mwendia wa andũ othe. Mbeca icio ciaku itũmaga wĩtĩĩre andũ, tigaga kuona tarĩ cio maũndũ mothe. Nĩ maũndũ maingĩ mũno mbeca itangĩka, na nĩ ithiraga ũkarigwo nĩ ũrĩa we woĩ. Kanjia kũringanĩrĩrio nĩ andũ ta Ngaita, wĩiguithanie na Jesi tiwe ũgethika. Ndegwa ithe wa Nderiki, harĩa ũkonera mũrebu, mwĩre eiguithanie na Jesi, tiga ũguigaga no kũmarĩma, amenye ndagethika. Nĩũkwendwo wĩcirie mũno mũno mũndũ ũyũ, ũmenye tiwe wa mbere kana wa mũico. Wanaciarwo itonga na ingĩ no ciraciarwo, koguo wĩrute wa ũno ũkahumbĩra nda. Nĩgũkagotara irio ũkarũgũre ũraire, mwendia karoka thoko tarĩa angĩ akagũre. Mbeca icio ciaku itũmaga wĩtĩĩre andũ, igaga kuona tarĩ cio maũndũ mothe. Nĩ maũndũ maingĩ mũno mbeca itangĩka, na nĩ ithiraga ũkarigwo nĩ ũrĩa we woĩ. Kanjia kũringanĩrĩrio nĩ andũ ta Ngaita, wĩiguithanie na Jesi tiwe ũgethika. Mbeca nĩ njega ona niĩ ndĩciendete mũno, nĩ itũmaga ũkĩaria ũgathikĩrĩrio nĩ andũ. Mũndũ wĩ mbeca maica-inĩ ndagiĩkaga, na nĩonaga kĩrĩa gĩothe aiguaga endete. Bata no kwĩnyihia na gũtĩa andũ arĩa angĩ, no menye to mũtwe waku ũngĩhumbwo thũmbĩ. Mbeca icio ciaku itũmaga wĩtĩĩre andũ, igaga kuona tarĩ cio maũndũ mothe. Nĩ maũndũ maingĩ mũno mbeca itangĩka, na nĩ ithiraga ũkarigwo nĩ ũrĩa we woĩ. Kanjia kũringanĩrĩrio nĩ andũ ta Ngaita, wĩiguithanie na Jesi tiwe ũgethika. Mama Sami Kiobo, Jesi nĩ abata, ĩta mbeca wa mbilioni na gĩcure wa ngeca. Bwana. Na Njuguna wa kwambĩra ndirĩgĩte kũigua mũndũ ũgũtũgeithia rwĩmbo-inĩ twĩna mũkũrinũ. Hena rwĩmbo rũmwe, hena rwĩmbo rũmwe rwageithĩtie, hena rwĩmbo rũmwe rwageithĩtie mũkũrinũ na rũtiahitire. Karibu sana, tucacue twĩ hamwe nginya thaa ĩmwe hwainĩ. A Tuesday, Topical Tuesday. Twĩna maũndũ maingĩ mũno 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 tũkũhe mweke hwainĩ ũyũ ikereka-inĩ rĩa kĩndũ gĩgwĩtwo Topical Tuesday. Tũkwerekera kĩndũ gĩgwĩtwo irua rĩrĩa rĩrathiĩ na mbere matũra-inĩ maingĩ ma gatagatĩ ga tũmaũndũ tũngĩ tũingĩ tũkũharĩirie tũtigĩrĩre atĩ hwainĩ waku nĩ wagĩrwo kwagĩra. Tarĩki ici 25 wa 11 mwaka wa 2025. How you doing? Rĩu karibu sana gũkũ nĩ ceceni hakuhĩ nawe, tukirika gucwacwa twi hamwe. Ni njĩtagwo Njuguna wa Irimũ, njĩtagwo Karũmbo Mũkũrinũ, ndũ wa mũtumia ũmwe wa kũroterwo ciana nĩ kwĩhang'ĩra. Halo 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 halo, nĩaigua ndĩ na furaha riborimbo. Ũrona furaha riborimbo nĩ ĩrĩkũ? Ĩrĩa mũndũ aiguaga akenete nginya no wĩre mũtumia waku wĩna mũbango wa kando nĩgũtuĩka ũbahoero mũndũ nĩ gĩkeno. Ũrona gĩkeno kĩngĩ kĩũbahoero maga mũndũ ĩkĩhotaga mũndũ ngoro. Nĩaigua ndĩ na gĩkeno ta kĩu. Oneho kuhana atia mũriũ? Gũtirĩ problem. Ndathikĩrĩria rwĩmbo rũrũ rũretwo tiwe ũgethika. Ndoiga atĩrĩrĩ, ndaigua harĩa thutha nĩ harageithio andũ a bibilioni angakũ ĩ ũguo. Ndauga atĩrĩrĩ, hĩ tũtiĩrĩgĩte kũgeithio rwĩmbo-inĩ mũthuri. Nĩ ũkĩgeithio rwĩmbo ta rũrũ. Jesse menyana na tiwe ũgethika Njũgũna wa Wairimũ ndũgethika atiriri ati nona kuri uguo ri rwimbo-inĩ rwa kawaida rwimbo-inĩ rwa kawaida ri ithuĩ tũtigeithagio no rĩu niĩ nĩ ndĩ na nyĩmbo nĩ ndĩ nyĩmbo cigana nĩ ndĩ nyĩmbo igĩrĩ ũgeithĩtio nyinĩte wĩ Vixen ona ti Vixen ndĩrakuonire ũgĩkama rwimbo raina ũgĩkama nĩ ũgũthaka karwimbo kau nĩ kega mũno tũrainire na Samolin we rĩu hau wĩ Vixen ũtarakĩina na kanua nĩ ndĩraina akĩrĩ featuring rĩu nĩ rĩu ũrakama ũgacoka ũkenyitithia mũhiki na ũngĩrekererio no ũthiĩ kaũndũ ũthũke we atĩ mũhiki ũcio ũramwĩra nĩ kũrĩagĩra nĩ rwega mũno no it is a good ona ti karwĩmbo kairĩtu No, my attention was not drawn on kairĩtu but the song. Yeah. It is a good song. Na ũgĩpromotage mani mĩtambo-inĩ ya Inooro. Hena rũngĩ. Gathakagĩre kũrĩa kwa Inooro. Hena rũngĩ. Hena rũngĩ. Na ruo wĩtuĩte mũhunjia rwa Fatso. Na ti andũ aingĩ megiritanagia nawe ũguo atĩ nĩ mwakuhanĩrĩria mũno magathiĩ wega. Ona niĩ nĩ Ngai ũnyitĩrĩire. Githĩ Samolini ri Ijomo agathiĩ wega kũ ekũreheire atĩ kamũtwe ka mbũri gũtirĩ Jomo athiĩte wega kũ Jomo gagĩthiĩte wega kũrĩ hĩndĩ Jomo karĩ na thĩna tiga rĩu ũkona Namenyire Jomo kena thĩna namenyire kena thĩna ndakoraga kĩenjwo na magathĩ nĩ nyina nyathĩra kenjagwo na magathĩ nĩ mũtimia ngĩmenya ũndũ ũcio agĩte 50 ya kwenjwo rĩ otherwise kwĩrwo gĩtogothi hakuna ubaya mbũrĩ okuo pale ni kwema twacokia ngatho nyingĩ ma kwanyu gũtirĩ na by election na nĩcio iria ikĩrĩ top thikũ ici gwitũ gũtirĩ na by election kana ngĩrũgama na hau aitũ ndĩrakorire kĩhoya atĩ ĩreciria nĩ ithurano cia bũrũri yakorire hau ĩkĩhoya atĩ mũndũ ũmwe mũthure kũu itũra ritũ agũrũke Ito nĩ harĩ rĩrĩ nĩ harĩ rĩrĩ nĩ harĩ marũngo nĩ harĩ marũngo ma maũndũ marĩa mangĩtũma mũndũ atuĩke declared unfit to hold public offices atĩ nĩ harĩ maũndũ mathĩrĩirwo kĩwatho marĩa mangĩtũma mũndũ atuĩke atĩrĩ ti mũkinyanĩru gũkorwo wabici-inĩ ya mũingĩ ũmwe wa macio nĩ kũgũrũka ndarauga ũru aya tondũ mũtingĩgĩathwo nĩ mũndũ mũgũrũku no amĩkage declaration imwe kaigua MCA andikire hau hanyu hakwo kĩoro gĩa public utikĩrĩ na ũru no gũgĩetera by election ici tondũ campaign nĩ irahingirwo ira nĩ irahingirwo mũthenya wa ira and they were closed in style for sure na deputy president ũrĩa wa hau kabere warĩ ariganĩre anga ndarĩ arariganĩra by elections rĩ by elections nĩ citũharĩrĩirie ma kũrutia kũrĩa gwĩtagwo Mbere North Mbere North nikio ki attracted attention ĩrĩa nene mũno nĩ ũndũ wa deputy president oneho gũthiĩ Kasipul gũturũkia kũrĩa kwa mũndũ ũgwĩtwo rĩrĩ CS ũratuĩkire wa energy ta mwĩte kũrĩa nĩ mwena wa Baringo no ũratuĩkire wa energy nĩ wa area cia Nyanza etagwo ũtamwĩte na rĩtwa ũrĩa ũratuĩkire wa energy kweli o rĩu juzi juzi hĩndĩ ya reshuffle gũthiĩ nginya gwake nginya Naroko na kĩa Naroko nĩ kĩa MCA na nĩ kĩa MCA na nĩ kwĩna kĩngĩ gĩkũrĩa rĩrĩ nĩ Taita Taveta kana nĩ Kwale harĩ na Magarini Magarini nĩ area icio cia coast na haha nĩ Kariobangi Of course of course of course. Kwina gĩthurano. Kwina by elections nyingĩ ma. Na nĩ iratũma tuone ta nginya president arathurwo. Nĩko deputy president ndanathiĩ kũu. Ko ndanathiĩ kũrĩa areka campaign rĩ. Tũtingĩrona kĩrĩ kĩnene. Gĩtingĩrĩ kĩnene as per se. No rĩu nĩ tũrona nginya ta president enda gũthurwo. Na nĩ atĩrĩrĩ. Korwo nĩ ithuĩ tũngĩũrio rĩ. Yo ũguo. Ai tũtingĩenda andũ aya marĩe. Just to send a message ya takwĩnyihia ndũmĩrĩri ya atĩrĩrĩ get ready harĩrĩria ingoro cianyu nĩgetha na ithuĩ twakĩmera kaũndũ makaigua na ithuĩ tũmagakĩigua tũkamera kaũndũ makaigua na ira rĩ ira mũtongoria wa hau kabere Rigathĩ wa Gachagua rĩ nĩ ahĩtwo kũrĩa Narok ahĩtwo na nĩ maraigĩte thigari nyingĩ mũno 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 ndaigua thigari iraumĩte Suswa na nĩ Suswa no handũ tũngĩthiĩ magũrũ kuma Suswa mũkĩhĩta mũndũ kuma Suswa gũthiĩ Narok na akaingĩra rĩ bana ona inyuĩ hau mũtinageria thigari kai intelligence kai ũrĩa kwĩragwo thirikari nĩ ĩrĩ guoko kũraihu ũgacerwo ũgacerwo kai we ũgacerwo no airire former deputy president rĩ iyo nayo alipita katikati yao aigua no aigua arateng'erire kuma Suswa nginya Ewasonyiro Ndeigua arathire na matatũ na nginya mũtumia ũyũ mararigainie nake onake ndaramumenyaga arathire arauma magũrũ atĩ rĩu mathiũrũrũkĩirie kĩharo na gũkũ nja rĩ maraiguire wewe Kaongo wewe wewe Kaongo wewe ũrĩa rĩ OCPD wa kũu rĩ arahũrĩirwo thimũ kuma na gũkũ Nairobi arauga atĩrĩrĩ sisi iko linda uwanja hapa hapana mtu iko ingia arerwo cigori mũmera ibu me kũu thĩiniĩ abu aramoragia atĩrĩrĩ nimeingia sijaingia ataenda haendi maramenyire biũ nĩwe rĩrĩa maraiguire atĩrĩrĩ rĩu mareciragia nĩ aspirant ũyũ MCA maramenyire biũ nĩwe rĩrĩa araugire atĩrĩrĩ harambee andũ maracokia one time arauga wewe Kaongo wewe ndũgũtirĩ mũndũ ũngĩhotaga gwĩta president ũguo tiga mũrunawe. No one a time for no gun in our waist. Watch a smile upon the people's face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. One in a million, and I will never ever listen to another. I ought to sit that ville. Sure, sure. I'm not the sort of person who falls, even though you're broke. You don't know it's Titana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete ginya kuraya. Oh, na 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 na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock, and we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Na ithuĩ tutiratigithĩria. When it's all played out, nothing I can do. This is the Vice Romain Virgo. Tell the master to remember that's 100 be dealing with a girl. Yeah, you're the emperor. Emperor Haile Selassie, King of Kings and Land of Land. It's true. I don't just say so. Sure, sure. Ni mũciĩ wa njorua citũ. Ni tamu sana, ni tamu. Sukari, rege sukari. Njĩtagwo Holy Lion. Niko mwake mwake bila upwagara. Na cia kũraya. So you're listening to Sure Sure on Inaro FM. Bless. Yeah, man, big up yourself. You see it, Holy Emmanuel I King Selassie I Jah Rastafari. Ndĩrathikĩrĩria Sure Sure na Johana wa Wairimũ na Karũmba Mũkũrinũ. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johana wa Wairimũ na Karũmba Mũkũrinũ tũgĩcũa cũa. Love you. As rĩu twĩna ndagĩka 16 itigaire mbere ya thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Gũkũ ceceni hakuhĩ nawe tũgĩkũririkanagia atĩ thĩinĩ wa mũtambo wa Facebook Inooro FM, nĩ gũtũkora hau tũgĩ stream live, Instagram Inooro FM underscore official, of course kũrĩa TikTok at Inooro FM, X Inooro KE, YouTube Inooro FM, na of course nĩ tũkĩrĩ na channel ya kĩndũ gĩgwĩtwo WhatsApp. Nĩ wega ũkorwo ũgĩtwetha kũu wethe rĩtwa Inooro FM, ũtũrũmĩre channel-inĩ ya Inooro FM, nĩguo wamũkagĩre mohoro ma hi na hi na gatagatĩ ka maũndũ mangĩ maingĩ, ta ũrĩa bũrũri ũrathiĩ na mbere na kwĩgariũra. Wona wathiĩ harĩa ha WhatsApp, ũthiĩ harĩa ha statuses, harĩa wonagĩra status, ũrorere hau wethe rĩtwa Inooro FM, we nĩwe ũkamenya moimĩrĩra makũrĩa gũgwĩtwo Mbere North na by elections ingĩ, ũrĩ wa mbere. Tũgĩthiĩ na mbere na gũkũngũĩra ceceni ya Inooro TV ĩkinyĩtie mĩaka 10, tũrakũrehera mũgithi mũnene ma wa gũcokia ngatho kũrĩ we wĩroragĩra Inooro TV, nĩ ũndũ wa gũkorwo ũrĩ hamwe nayo kwa ihinda rĩa mĩaka 10. Mũgithi ũcio ũgakorwo kũndũ gwĩtagwo Quive Sound Station, kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Mwea, Quive Sound Station Lounge, mwena wa Mwea, mũthenya wa gatano Friday ĩno tũrathiĩ ya tarĩki 28 ũyũ wa 11. Aini Michael Mũrĩmi wa Cuka wa Mũcendo na Shomba Junior nĩ magagũcanjamũra, na toguo wika nĩ wega tũgĩkwĩre atĩ atangathi a gũkũ ceceni hakuhĩ nawe na Inooro TV nĩ magakorwo mekuo live. Nĩ ũgoka mũthenya wa Friday kũrĩa gwĩtagwo Quive Sound Station Lounge mwena wa Mwea, ũkĩocemania na atangathi ta mũndũ ũgwĩtwo Joy wa Macharia, mũndũ ũgwĩtwo DJ Mark George na mũndũ ũgwĩtwo Gĩkonyore Jonato. Atangathi Inooro TV na gũkũ ceceni hakuhĩ nawe magakorwo kũrĩa gwĩtagwo Quive Sound Station Lounge, mwena wa Mwea, thĩinĩ wa kaunti ya Kirinyaga. Nĩ Friday, Friday no tũrathiĩ tukorwo tukigua mwago tukire hamwe hapo. Vipi Budeng? Hapo chonjo, hapo sawa sawa wako kabisa. O tugikuhutagiria ndeto njega cia kindu gigwitwo changamukia Kirisi, changamukia Kirisi bwana. Maya kata kiri mambura maria mahaririirio guku ni Inooro FM. Kundu guku kwina mbeca na mbeca icio ni ikoretwo ikineanwo. Ta riu Joy mauma haha na mundu ugwitwo Njomo, oneho ndaigua maneana mbeca haha. Ugwika atia nigetha onawe ukorwo ukiamukira mbeca ici? Urabatara gukorwo witheranitie kumenya ceceni ya Inooro FM mahinda-inĩ maya ma Krismasi, amu nĩ tũkũreheire kĩhĩtahĩtano gĩa Changamkia Krisi promotion harĩa wĩna mweke wa kwĩhotanĩra. O mũthenya tabarĩra-inĩ citũ ciothe nĩ ũrĩkoragwo na mweke mwega wa kwĩhotanĩra mbeca baribari, makiri ma mbeca, kũngĩkinya atĩ nĩ ũgũcokia ciũria hũthũ na ciothe ciĩgiĩ ceceni ya Inooro FM. Tũtiraruta ciũria nja wa hau, aca no maũndũ marĩa makoragwo magĩthiĩ na mbere gũkũ. Ũgwĩka atĩa nĩgetha ũkorwo ũgĩcokia ciũria ici? Ũkũingĩra kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩkĩ na nĩ njĩra hũthũ makĩria, tondũ ũkũbatara o thimũ yaku tu. Ũhũre star 236 star 2 hash. Atĩa atĩa? Woe thimũ yaku, ũthiĩ harĩa ha kũhũra thimũ, wandĩke star 236 star 2 hash. Ucokie ciũria iria ũgũkorwo ũkĩũrio hau, ũingĩre draw-inĩ wĩhotanĩre mbeca baribari. O ũrĩa ũracokia ciũria maita maingĩ, noguo ũgũkorwo ũkĩgwatĩra mĩeke mĩingĩ ya kwĩhotanĩra. Angĩkorwo nĩ ũgeretie rĩa mbere, geria rĩngĩ ona rĩngĩ. Amu mahinda-inĩ maya ma mambura ma Krismasi, ithuĩ tũragũtambĩria mĩago na mĩena yothe. Ta rĩu mũndũ ũgwĩtwo Joy na Njomo nĩ ndaigua matambia mwago haha, mahũrĩra mũndũ thimũ, marangia, ndaigua nengerwo kĩmanjĩka ka. Ũguo ona ithuĩ no tũgũkorwo tũgĩgũkinyĩria mbeca icio o ta ũrĩa ahotani ngũrani ngũrani mathiĩte na mbere na kwĩhotanĩra. Ndũgagĩtigwo na thutha, hũra star 236 star 2 hash. Atĩa atĩa? Star 236 star 2 hash wĩhotanĩre. Changamkia Krisi promotion thĩinĩ wa Inooro FM, ũhũre star 236 star 2 hash. Ciũthi no igũkuĩre meciria, koguo ũthake na ũigĩrĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18, no na ningĩ nĩ gĩtĩkĩrio na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. Oh yeah, hawatirĩ ũndũ ta nganja nĩ thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano kĩnene ma gĩa Changamkia Krisi, kũu tũgĩkwĩraga atĩ everybody is a winner, na kũu tũgĩkũruta tũgũtwara gwa View Travel, nĩ tondũ hĩndĩ ĩno tũkũingĩra thĩinĩ wa kĩmera kĩa mambura, gũtirĩ ihinda rĩkoragwo rĩrĩ rĩega ta gũtheka, kwĩng'aũrĩra, kũigua mwago wĩ hamwe na family ona kana ũrĩ na arata. Nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu nĩ ũgĩbangĩirwo maũndũ manene ma Magũtuĩkania thĩinĩ wa nyanjara cia nyamũ gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ nyamũ irĩkũ wanathiĩ nyanjara, wanathiĩ na nyanjara-inĩ irĩkũ cia nyamũ gũkũ Kenya? Savo. Tabo tige tondũ maũndũ mangĩ nĩ mendaga kaũndũ keho. Ndakũria atĩrĩrĩ, nĩ nyanjara irĩkũ cia nyamũ wanathiĩ Kenya? Savo nĩ nyanjara. Well, of course ni orphanages kana game parks. Any game park. Savo nĩ thiĩte. Savo. Savo. Physically kana gũtuĩkanĩria. Gũcuka kana gũtuĩkanĩria. Ũrauga gũcuka? Ndauga gũcuka. Ũgatonya kuo. Oh, nĩ Aberdare. Akorwo nĩ gũcuka nĩ Aberdare. Ndiauga gũtagarara ngiri atĩ ũgatonya gĩthaka-inĩ kĩa Aberdare. Ndĩroiga atĩ formally ũgaturuma kĩhingo, ũkaingĩra mwena guide ũgũthiĩ ũkĩmũtaragĩria ũhoro wa nyamũ na mũtugo wacio. Okay. Animal orphanage ĩrĩkũ? Ĩno ya Nairobi. Nairobi National Park. Kana Nairobi ĩtagwo animal nĩ maita matatũ. Harĩ Nairobi orphanage ĩyo ĩkoragwo na nyamũ caged. Harĩ Safari Walk ĩrĩa andũ mageragĩra igũrũ mũkona kũrĩa thĩ. Na rĩu harĩ National Park ĩyo yo nyene. Nairobi National Park ĩyo rĩu nĩ gũthiĩ. Rĩu ũthiĩte ĩrĩkũ? Cio ithatũ. Oh, okay. No ti niĩ ndagĩthiaga, nĩ ciana ndatwaraga ngaiguĩra ho. Ngonera ho. Nairobi orphanage rĩ, tũindo tũrĩa anga tũingĩ nĩ njege. Tũcege na tũnyoka. Nĩ harĩ na gacau ga kĩrĩa. Nĩ harĩ na gacau ka buffalo na ndũngĩgakũrana na gacau ka ng'ombe. No na gacau ka buffalo. Gacau ka buffalo ka mĩeri 3 rĩ. Kahana okay, gacau ka buffalo ka mweri ũmwe rĩ, kahana gacau ka ng'ombe ka mĩeri 3. The only difference no size, but everything else is the same. Ciahũkanagĩra teenage gwĩciria hau no mũndũ, na of course rĩu ng'ombe nĩ ikĩrĩ marangi mau ma kũgema, tondũ nacio citikĩrĩ ũgwati. Ndũngĩkĩona buffalo ĩna marangi ma Fresian nĩ gũkĩrĩo tene. Atĩ ĩyo nĩ kũrĩo. Kana ya brown. Nĩ kũrĩo. Hana aca. Nĩ kũrĩo. Nĩrehĩtanĩra. Ĩrĩa ĩngĩ rĩu thiĩte rĩ nĩ Serengeti. Oh. Hĩndĩ ĩrĩa ndaikaraga Tanzania. Oh, ĩĩ. Twathiaga Serengeti. Serengeti rĩ nĩyo rũgongo rwa Masai Mara. Actually nĩ Masai Mara ya gũkũ. Rĩu twaingĩraga kũu Serengeti, although nĩ gũciniki twacinikaga. Tũgĩthiĩ gwetha mĩrita ya ũrogi. Oh. Mĩri ya kũroga andũ. Mĩri ĩyo yumaga, nĩ kũrĩ mĩri ya kũrogana. Nĩ kũrĩ mĩri ya kũrogana yumaga kũu gĩthaka-inĩ, ĩthiaga ĩgatukanio rĩu na tũparabanaria tũngĩ. Ona hau. No ũkore nĩ yatukanio na mũkanye. Ta rĩu mũkanye wa mbata. Ndonire kana kĩrĩa kana maitho ma ndundu. Rĩu twathiaga na matiko. Ngathiĩ kũmũharithia mĩri. Agacoka akanjĩra nĩ anyita ndundu. Rĩu atĩrĩrĩ, rĩu hĩndĩ ĩyo ũthiĩte na family rĩ, nĩguo kana arata. Of course to mũhaka ũthiĩ na family, nĩ tondũ no ũgĩkorwo ũkĩ-exist thĩinĩ wa family toxic. He kaũndũ mũtumia agwĩtaga kĩrĩa, agwĩtaga masculine kana toxic. Rĩu no mwage gũkorwo mwĩ hamwe mũno. No mwage gũthiĩ nake tondũ ona ũgĩthiĩ kũu rĩ, rũnyanjara-inĩ rĩ, ũgũthiĩte kũhoreria meciria thutha wa kũrumwo nĩ mũtumia. Nake mũtumia harĩ ũndũ akũhũraga ũkauga kaba angĩkĩoire rũthanju akũhũre. Ĩno ĩrĩa akũrumire. Ĩĩ akũrumĩte na kũndiwo. Agĩkũhũragĩra kũu kũndiwo. Arabu woka umĩte taũni rĩ, watonya wathiĩ gũkoma rĩ, ukona ta harĩ hena kahũma gatheci geta harĩa wakoma o hĩndĩ wakoma rĩ na wahoria ũtheri rĩ ũkaigua gũtagarara. Ndũ ngoro-inĩ yaku nĩ gũconnect kahũma. Ĩĩ noguo watagararwo kana ũkomete ũrorete thĩ rĩ, tondũ ndũrenda rĩu mwaranĩrie ũrorete thĩ ũũ, ũkaiguo kana kĩrĩa, ũkaiguo kana kameko akambia gũtherũkĩria maĩ bedroom, agacoka agũtagarara handũ ha gũtagarara athiĩte mwena wake rĩ, ũkaigua harĩ kaũndũ agũikarĩra ng'ong'o ta sekondi 30. Na kũhũrĩra mũndũ thimũ Ukaigua biũ ũcio nĩ mũndũ rũme mararia nake na ti ndeto cia wendo ũraigua akiuga atĩrĩrĩ kama kama nĩ hĩndĩ akinya na nĩ ũkũinama ngoro we nĩ ũgũthiĩ Masai Mara ũkũinama ngoro kiasi rĩu ũrĩa mũngĩkorwo nake rũnyanjara-inĩ rũrĩa ũngĩigua rwega nawe kana nĩ Savo kana nĩ Masai Mara kana nĩ kũndũ gũgwĩtwo Nairobi National gatagatĩ ka nyanjara ingĩ nyingĩ ciĩ gũkũ bũrũri-inĩ andũ rĩ handũ na hamwe ũtanatwarwo nĩ View Travel. Hũra thimũ andĩka SMS kana WhatsApp kũhĩtũkĩra 0703 254 254 0703 254 254. View Travel, moments that matter, memories that last. Mweri-inĩ wa Dithemba ũrĩ mũnyiti ũgeni Qatar ũkũngũĩre na ũkenerere mambura ma mweri ũyũ Doha Qatar. Wĩna dora 1385 ũrĩ na mweke wa gũkinya Doha kũgerera Festive Qatar Getaway kuma tarĩki 23 nginya tarĩki 28 mweri wa Dithemba. Wĩcanjamũre mũthanga-inĩ na Inland Sea kũgerera Desert Drive. Ũkenerere barbecue dinner, wone ũthaka wa irurumo cia maĩ werũ-inĩ, Adventure Park, ugerere cikaro-inĩ cia ũndũire cia Souk Waqif. Wĩharĩrie kwamũkĩra iheo mwaki mwaki thabarĩ-inĩ ĩno ya Doha Qatar. View Travel, moments that matter, memories that last. Kambuni ya Royal Media Services gĩcigo mbunge gĩa Tetũ ũnyitanĩri-inĩ na anyiti itemi angĩ nĩ makũharĩrĩirie ũrigitani ũtarĩ marĩhi oro ũndũ ũmwe na mathomo megiĩ watho nĩyo Free Legal Camp Jumamothi tarĩki 6 Dithemba kũrĩa thukuru-inĩ wa mũthingi wa Ihũrũrũ kwambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ o nginya thaa 10 hwaĩ-inĩ. Nĩ ũgoka wamũkĩra ũthũrimi wa mĩrimũ ngũrani ta mĩrimũ ya kanua, maitho, mahĩndĩ, kũheo ndawa, mĩrimũ ya meciria, kuona ndagĩtarĩ hatarĩ marĩhi ona kũrĩa arĩa mena macira ngũrani hatarĩ marĩhi. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria hũra 0706 202203. The 2025 Teto Constituency Free Medical and Legal Camp ũkĩreherwo nĩ mũmbunge wa Teto Honorable Jeffrey Wadeto na anyiti itemi angĩ ĩrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ya Royal Media Services. Inyuothe mũrĩ anyiti ũgeni. Ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Ũthuthuria ũrĩa wĩkĩtwo ũronania atĩ mĩtino mĩingĩ ĩrĩa ĩhanĩkaga barabara-inĩ citũ yumanaga na mahĩtia ma ndereba gũtwarithia ngari yake atarĩ na kĩharĩro kana ngari ĩgakorwo ĩrĩ thũku. Ta wĩcirie ũhoro wa ndereba ũrĩa ũtwarithagia ngari yake na thibindi ĩrĩ igũrũ ũrĩa gũtagĩrĩire. Moimĩrĩro ma gĩko gĩkĩ nĩ mũtino na akorwo nĩ muoyo wake na akoraga andũ angĩ. Kwaga ũguo akeyonjia na agatũma andũ angĩ monje. Mũndũ ũngĩ nake nĩ arurumia ngari na hĩndĩ ĩyo ndambĩte kũmenyekana mburĩki cia ngari ĩyo nĩ iranyita wega na kwoguo rĩrĩa kũriumĩra ũndũ wa hinahi athiĩ kũranga mburĩki ngari ĩkarega kũrũgama na kwoguo moimĩrĩra nĩ ngero ĩrĩa ĩcokaga gũcũngĩrĩra gĩkuũ kana wonje. Kwoguo nĩ wega rĩrĩa tũgũtwarithia ngari tũkorwo na kĩharĩro na ũmenye atĩ hĩndĩ ĩrĩa ũregitĩra to we tu ũkoragwo ũkĩgitĩra no ũkoragwo ũkĩgitĩra nginya mũhũthĩri ũcio ũngĩ wa barabara. Ririkana atĩ rĩrĩa wemenyerera wĩ barabara nĩ ithuothe ũkoragwo ũkĩmenyerera. Ndereba reke ngũririkanie atĩ ihenya inene barabara-inĩ nĩ rĩrĩ mwago mũno no macũngĩrĩro marĩo nĩ wonje kana kaburi. Twara ngari yaku na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Njĩtagwo Mũgĩkũnjo. Ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara wareherwo nĩ Inoro FM. Na Pepsi ĩno ĩhehete wega biũ o ta ũrĩa nyendete. Wa oneno yakwa nĩ njega biũ. Hau nĩ hega. Reke nyambe nyumagare. We warĩkia mĩhang'o yaku rĩ, ũhũrĩre thimũ ndĩna kaũndũ ndĩrenda gũkwĩra. Amen, njĩra thaa ici niĩ ndirĩ na airtime ya gũkũhũrĩra. Ai, tondũ Pepsi ũranyua nĩkĩ? We nawe tiga kũngũithia ũguo we. Kunyua airtime na Pepsi. Atĩ nyue airtime. Ĩni. Ũguo nĩguo kũrĩ. Ingĩra thĩinĩ wa promotion ya kunyua airtime na Pepsi. Wĩgwatĩre airtime na mbeca rĩrĩa rĩothe ũrakenerera cuba yaku ya soda ya Pepsi. Ũrabatara kũgũra soda ya Pepsi Cola, Mirinda, 7 Up, Mountain Dew kana Sting Energy Drink. Ũcoke ũhũre *459 *3# ũtũme namba iria ciandĩkĩtwo gĩkunĩko-inĩ gĩa cuba yaku ya soda na wĩhotanĩre airtime kana kĩmanjĩka kĩa mbeca. Kunyua airtime na Pepsi. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka nĩ njĩtĩkĩrie nĩ BCLB number 0000258. Iya niki niki mani niki gikonyore kiuru nawe. Ndwamenya gukakuire nari na mbeca na ndiendatũnga onakĩ. Atiga kũrĩrwo na ni baba witũ agĩkuire na agĩtigĩra mami na nĩndaremirwo kũruta mbia icio bengi. Rĩu mũramaka nĩkĩ? Kaĩ mũtaiguĩte ciĩgiĩ Unclaimed Financial Assets Authority? Acio nao nĩ a? Ndũkamake mũrata, nĩngũkuonia. Nĩtũnyitanĩre o mũthenya mwambĩrĩrio nginya wa gatano tũgĩthĩrĩrĩka mĩtambo-inĩ ya Inoro FM tumenye maingĩ makĩria megiĩ Unclaimed Financial Assets Authority. Nĩtũgĩcemania thĩrĩrĩka ũtũhe icio. Ans rĩu 11 ya hwaĩ-inĩ nĩrĩkĩtie kwĩhanda githĩ tiwega twambe tũigue matemo. Reke twambe twamũkĩre. Ona twacokereria tũthiĩ na mbere na gũcũacũa. Niĩ njĩtagwo Njũgũna wa Irimũ. Njĩtagwo Karwĩmbo Mũkũrinũ. Good evening. Rĩu nĩ thaa 11. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Rĩu ũramũkĩra ũmemerekia witũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM _official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Inoro Muciĩ wa Tũginotana. Inoro FM. Inoro hwaĩ-inĩ. Amũkĩra ngeithi ciakwa mathaa-inĩ maya mega ma hwaĩ-inĩ nĩ mohoro ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 11. Bũrũri wa Kenya nĩ ũgũmithanĩtie kĩgomano gĩa gatano gĩa kwarĩrĩria ciĩgiĩ kũgacĩrithia ũgitĩri mathukuru-inĩ gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Na akĩaria hĩndĩ ya kũhingũra kĩgomano gĩkĩ, Minister Nyabara Musalia Mudavadi augĩte gũkinyĩria mũthia-inĩ wa mwaka wa 2024 ciana mirioni 48 thĩinĩ wa thĩ nĩ ciahamũrithĩtio mĩciĩ-inĩ yao kumana na ngahĩha kana mogwati mathukuru-inĩ. Harĩ aya makĩria ma mirioni 19 nĩ akuma gĩtarũ kĩa Afrika, bũrũri wa Sudan ũgĩtongoria na ciana mirioni 6.5 iria cihamũrithĩtio ihinda-inĩ rĩa mĩaka 2 kumana na ngahĩha, ũndũ ũrĩa ningĩ ũtũmĩte mathomo mao mahotomio. Gũkĩrĩ ũguo nĩ orĩtie anyiti itemi othe kũgathĩka mĩtaratara ĩrĩa gũtigĩrĩra atĩ ciana nĩ ciagitĩrwo na mũno makĩria nĩ mahota gũthiĩ na mbere na mathomo mao. Around the world and especially in Africa, violent conflicts continue to leave children bearing the deepest scars, with their learning institutions destroyed or turned into targets of insecurity. By the end of 2024, an estimated more than half of the global total. Sudan now faces the largest child displacement crisis in the world, with over 6.5 million children uprooted after 2 years of relentless violence. Nake Minister wa gĩthomo Migos Ogamba nĩ atarĩirie mĩtaratara ĩrĩa thirikari yarĩire gũtigĩrĩra atĩ ũgitĩri nĩ wagacĩrithio mathukuru-inĩ makĩria kũndũ kũrĩa gũkoragwo na ũgwati makĩria. We are strengthening interministerial coordination to reduce risks to learners, teachers, and the school's infrastructure. We have increasingly adopted approaches that maintain school operations even during periods of localized instability, expanded psychological support in vulnerable regions, and supported teacher preparedness in crisis management. Thirikari ya kaunti ya Uasin Gishu nĩ ĩranĩire gũthiĩ na mbere na gũthomithia mbeũ njĩthĩ kothi iria ikũmateithia kwĩyandĩka mawĩra kĩũmbe. Minister wa mbeũ njĩthĩ kaunti-inĩ Robert Kimei augĩte mũbango ũcio nĩ ũkũnyihia namba ya andũ ethĩ arĩa matarĩ na mawĩra kaunti-inĩ. Arĩtie rĩrĩa aciari aingĩ makoretwo magĩcakaya wagi wa mawĩra kũrĩ ciana ciao ta ũrĩa Salome Mũrugi aratarĩria. Minista wa mĩthako na mbeũ njĩthĩ kaunti-inĩ ya Uasin Gishu Robert Kemei augĩte atĩ gũteithĩrĩria mbeũ njĩthĩ acio ũrĩa mangĩhota kwanjĩrĩria biacara ciao nĩ gũkũmarigĩrĩria harĩ kwĩigĩrĩria maũndũ-inĩ marĩa matagĩrĩire marĩa nĩ hamwe na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia. We will train all the youth in this county with the help of an international organization. They will assist us, we will sit down, we will train our youth. Train them on how to get tenders, train them on how to get jobs, train them on how to use ICT, digitalization of their minds. That's how we'll deliver them from drugs that they've taken already. If that is the generation that we are going to do, then we will lose almost everything. But we want to take care of this generation now at the moment so that we have a future. We are very ready. Minista ũyũ arĩtie mwena wa Eldoret oro rĩrĩ amwe a aciari na mbeũ njĩthĩ kuma kaunti-inĩ oro ĩno mathiĩte na mbere gũkaya igũrũ wa wagi wa mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ, ũndũ ũrĩa marauga nĩ ũtwarĩire mbeũ njĩthĩ aingĩ gũthiĩ na mbere kũhinyĩrĩrĩka thengia ya gũkorwo nĩ mathomete. Tumeteseka, tumesoma mpaka college lakini bado kazi hakuna tu. Sasa mimi venye naweza sema, naomba tu serikali iweze kutusaidia tuweze kupata kazi kwa sababu tunaathirika sana sisi kama majenzisi. Tani hakwa ndina mwana wina miaka 2 kuma rĩrĩa arĩkirie university ndarĩ ona wĩra, rĩu arutaga wĩra wa kũrĩmia ta mũndũ ũtathiĩte cukuru. Rĩu mũndũ ũrĩa ũhinyĩrĩrĩkĩte mũno nĩ niĩ. Kuma kaunti ya Uasin Gishu njĩtagwo Salome Murugi. Mũndũrũme ũmwe ahonokire gĩkuũ ciarera thutha wa kũmeria ndawa ya thumu taũni-inĩ ya Kagio kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Aratuĩka ekũmeretie ndawa ya kũũraga tũtambi rĩrĩa agũire na ambĩrĩria gũtahĩka thakame mbere ya mũingĩ ũhiũkĩte kũmũteithia. Borithi macokire kũmuoya na kũmũhanyũkia thibitarĩ-inĩ ya Kĩmbĩmbĩ kũrĩa aratangĩkĩrwo. Na aikari matongoretio nĩ Simon Kĩbara maugĩte matinamũkũrana wega magĩkũa nĩ mwonjoria wa Thikirembo taũni-inĩ ĩyo. Twamũteithia na nĩaringĩrio tĩri harĩa na kaomo na kunda erũrũka. Twagĩrĩire kũmũteithia twamũringĩria tĩri anyua acoka atabĩka mũringĩria omo na atabĩka nĩguo atwarwo thibitarĩ. Hata ukipata shilingi mbili sisi siwezi kwa sababu hata nikitokea hivyo nikipata mbao niko sawa, si ndio? Nitakula pale ugali ambao na surua. Amũkĩra mohoro mangĩ ikĩhanda thinacara hwaĩ-inĩ. Njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a. Inoro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Topical Tuesday tugĩcũa shũa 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 round 2. Ceceni hakuhĩ nawe tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraiya wa kawaida. Wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa tũginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ĩ ona ũndũire witũ, Gĩkũyũ ona biashara. Ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe, na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa tũginotana. Mũciĩ wa tũginotana. Ke na Ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Wadaro oi nĩ hũkĩrire nĩ njarahũkire wathiomo rĩu ona ũrĩa gwĩka ndwenda kwenda twaranĩrie rĩ nĩ nĩ agĩkinya ndũ Ndithemba. Ĩ nĩ ĩrĩa indo ithũkangagio itarĩ hatarĩ mĩbango. Nĩ ya kiumia gĩkĩ kĩngĩ. Ĩni. Nĩ ĩkinyire nĩ weno. Rĩu wona ngũkũ imacakaya na ndũrũme. Na ndũrũme. Ĩĩ. Rĩu wona kĩndũ kĩna ndĩrona kĩrakena rĩ ta mũndũ rĩ nĩ nyau na ngui. Nĩ kũrĩa kĩrĩa kĩratigara. Nĩ ticio iria matigio. Matigio. Nĩguo. Nĩguo. Rĩu ndagĩũka ngwĩre atĩrĩrĩ. Ũkĩmenyerere wathũkia indo Ndithemba rĩ. Ndũkanakĩngombe Januari. Ona rĩrĩ. Tondũ rĩu nĩ ngũmenyerete ngũĩ. Wagweta ũguo ĩ. Wandirikania gĩtũrũme kĩ hau ndĩrareheirwo nĩ wakiri Kĩbatia ĩ. Na nĩ ici nene ikũnjĩte hĩa. Mũthemba wa gũkũnja hĩa. Rĩu kĩu rĩ. Kaĩ niĩ na Njeithi wakwa tũgũthĩnja tũikie burinji. Kaĩ ndagĩkũra inyuĩ nĩ inyuĩ anga Ndithemba yagĩkora ĩ. Ithuĩ yoka tene. Ĩĩ. Ndĩreciria ngathiĩ kũrĩa Magumu. Haya. Nĩ harĩa Mwendandũ. Ĩĩ kũrĩa gĩcagi. Na Ndithemba yokĩra ya thikũ njega ĩ. Nĩ thigũkũ nyingĩ nĩ ihatagĩrĩria ahunjia. Haya tondũ ingĩ ciũkaga kiumia. Acirika magaikara mĩciĩ marĩe na manyue. Nake mũhunjia agathiĩ kanitha ika. Akĩmahoyagĩre marĩe wega na matigaitwo nĩ nyama. Ingĩ igoka Juma. Acirika othe magakorwo me gĩcagi. Rĩu makona atĩrĩ hatirĩ bata wa gũtinda magĩũka Sunday. Na Sunday rĩ makaremwo nĩ gũka makanogerera nĩ mĩnoga ya ira. Ahunjia tũkahinyĩrĩrĩka. No rĩu niĩ ngagĩtinda hau. Rĩngeta mũthuri wĩtagwo Mũthee Guamba. Ĩĩ oke mũrũmanĩre. Ĩ wa harĩa haharaka. Niona mũndũ ndĩreciria tũkũrũmanĩra rĩ. Nĩ manjamba hau ĩtagwo Aruba gĩcamba. Nĩguo. Tũkũrũmanĩra kanyama wega. No nĩndĩracaria mũthenya tũgũthiĩ nawe Dithemba ĩno kwa Mũthee Gathere. Nĩekwenda kũrorwo. Nĩekwenda kũrorwo. Nĩekwenda kũng'etio. Na niĩ twĩ nawe rĩ. Tũtingĩremwo nĩ kũgũra ngoima. Ĩni tũmũtwarĩre. Tũmũtwarĩre akĩrĩra gĩkĩ atũheaga. Ĩĩ nĩ kĩrĩra gĩkĩ atũheaga. Ndũĩ nĩ mũthuri mũkũ, nĩ mũnabii mũkũ. Ĩĩ nĩ mũnabii mkulu. Nĩ mũnabii mkulu. Yes. Na nĩ mũkũrinũ ngoro. No akoretwo mũkũrinũ mũtwe. Mũtwe. Ĩĩ agĩkunũra. Agĩkunũra. Ĩĩ agĩkunĩka ngoro. Ĩĩ. Ĩĩ rĩu thigũkũ yoka rĩ. Yoka. Ũndũ ũrĩa Paũlũ ngwenda gũkwĩra rĩ. Andũ arĩa maratũthikĩrĩria rĩ, nĩ mamenye nĩ ihinda rĩa famĩlĩ gũcokanĩrĩra. Nĩguo. Arĩa me kũnene arĩa me gũkuhĩ rĩ othe macokanĩrĩre ta andũ a thakame ĩmwe na marĩanĩre manyuanĩre mategũtinda makĩrora na manyira mategũtinda makĩrora woka na ngari ĩrĩkũ tondũ nĩ wandunya rĩ kanua rĩ ndũreke tũcemanie rũciũ ngũhe ũhoro ũcio. Andũ nĩ makĩrĩa thigũkũ wega. Nĩguo. Ke na ndũkoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wandaro. Hihi nĩ wĩthiranĩtie kũmenya ciĩgiĩ ceceni ya Inooro FM? Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inooro FM nĩ tũkũreheire changamkia Chrissy promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo ũtuĩke mũhotani, hũra star 236 star 2 hash. Wĩihũrie ciũria no ũtuĩke mũhotani. Ciũthi no igũkuĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩ gĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. Shũa shũa, kwendeka, gũtĩĩka na gũcanjamũra. O kũrĩa wathiĩ, shũa shũa. Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na Viusasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to Viusasa from as low as 50 bob through paybill number 724177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema view, mnasema sasa. View. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to Viusasa through paybill number 724177, account number, your telephone number. Jipange na Viusasa. Subscribe, watch and get rewarded. Topical Tuesday. Tugĩcũacũa. Hihi nĩ wĩthiranĩtie kũmenya ciĩgiĩ ceceni ya Inooro FM? Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inooro FM nĩ tũkũreheire changamkia Chrissy promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo ũtuĩke mũhotani, hũra star 236 star 2 hash. Wĩihũrie ciũria no ũtuĩke mũhotani. Ciũthi no igũkuĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩ gĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. Shũa shũa, kwendeka, gũtĩĩka na gũcanjamũra. O kũrĩa wathiĩ, shũa shũa. Yeah. Mĩnoga twananoga tũkĩina, ona twananoga tũkĩhunjia. Mũkahurũkio matũigĩrĩre, mĩnoga yothe ĩkariganĩra. Mĩnoga twagĩire tũkĩhoya, gũturia maru na kũrũgama. Mũkahurũkio matũigĩrĩre, mĩnoga yothe ĩkariganĩra. Indo igĩthũkũmwo imĩnoga, na rĩrĩ kũrĩo iremagwo, ngoro ona mwĩrĩ ikaiganĩra. Mĩnoga yothe ĩkariganĩra, ngoro ona mwĩrĩ ikaiganĩra. Mĩnoga yothe ĩkariganĩra. Tũkĩruta wĩra wa Mwathani, wonekaga wĩ mĩnoga mĩingĩ, no hĩndĩ nĩroka tũhurũkio. Mĩnoga yothe ĩriganĩre, no hĩndĩ nĩroka tũhurũkio. Mĩnoga yothe ĩriganĩre. Rĩrĩa twathire kũngetia arwaru, mĩnoga ĩyo yothe nĩgathira. Mũkahurũkio matũigĩrĩre, mĩnoga yothe ĩkariganĩra. Rĩrĩa twathire kũngetia ohwo, mĩnoga ĩyo yothe nĩgathira. Mũkahurũkio matũigĩrĩre, mĩnoga yothe ĩkariganĩra. Indo igĩthũkũmwo imĩnoga, na rĩrĩ kũrĩo iremagwo, ngoro ona mwĩrĩ ikaiganĩra. Mĩnoga yothe ĩkariganĩra, ngoro ona mwĩrĩ ikaiganĩra. Mĩnoga yothe ĩkariganĩra. Tũkĩruta wĩra wa Mwathani, wonekaga wĩ mĩnoga mĩingĩ, no hĩndĩ nĩroka tũhurũkio. Mĩnoga yothe ĩriganĩre, no hĩndĩ nĩroka tũhurũkio. Mĩnoga yothe ĩriganĩre. Rĩrĩa twathire gũteithia kũrũ, mĩnoga ĩyo yothe nĩgathira. Mũkahurũkio matũigĩrĩre, mĩnoga yothe ĩkariganĩra. Rĩrĩa twathire gũteithia thĩni, mĩnoga ĩyo yothe nĩgathira. Mũkahurũkio matũigĩrĩre, mĩnoga yothe ĩkariganĩra. Indo igĩthũkũmwo imĩnoga, na rĩrĩ kũrĩo iremagwo, ngoro ona mwĩrĩ ikaiganĩra. Mĩnoga yothe ĩkariganĩra, ngoro ona mwĩrĩ ikaiganĩra. Mĩnoga yothe ĩkariganĩra. Tũkĩruta wĩra wa Mwathani, wonekaga wĩ mĩnoga mĩingĩ, no hĩndĩ nĩroka tũhurũkio. Mĩnoga yothe ĩriganĩre, no hĩndĩ nĩroka tũhurũkio. Mĩnoga yothe ĩriganĩre. Ndũkananoge wĩ ũgĩka wega, nĩgũkorwo we nĩũkanogorwo. Mũkahurũkio matũigĩrĩre, mĩnoga yothe ĩkariganĩra. Ndũkananoge wĩ ũgĩtungata, nĩgũkorwo we nĩũkanogorwo. Mũkahurũkio matũigĩrĩre, mĩnoga yothe ĩkariganĩra. Indo igĩthũkũmwo imĩnoga, na rĩrĩ kũrĩo Ndekariganĩra. Rwĩtagwo indo igĩthũkũmwo, indo igĩthũkũmwo iratuĩka imĩnoga ma, no ningĩ mũndũ angĩciria rĩ, nĩ nguaga gĩkeno kĩingĩ ma. Nĩguo tweragwo nĩ mwarimũ, ndiũĩ kana nĩamwĩraga ũguo wanyu. Amwĩraga atĩa? Atĩ mĩrita ya gĩthomo nĩ mĩrũrũ mũno, na ma, no matunda me mũrĩo maheni. Roots of education are bitter, but the fruits nowadays it has no fruits. Mũciarĩre ũrĩa gĩthomo gĩaciaraga matunda macio rĩ, ai rĩu nĩ mahukahukire. Rĩrĩ nĩ ũrakora nginya nĩ warĩkirie gĩthomo, harĩa wagĩrĩire gũkorwo ũgĩtua matunda rĩ, harĩ ona mĩrio ĩyo mĩrũrũ. Rĩrĩ thikũ ici rĩ, gĩthomo kĩrĩagwo makoro ona ikoro. Rĩu nĩ ikoro kĩanyitanire gĩkĩrigithia. Kĩanyitanire, kaĩ twathomire mũno. One hũ hĩndĩ ĩrĩa gĩthomo kĩarĩ mĩri mĩrũrũ rĩ, na mathangũ na matunda me mũrĩo rĩ, hĩndĩ ya Kenyatta. Hĩndĩ ya Kenyatta gũka ũguo nginya rĩrĩ, ona kwĩitĩrĩra moi-inĩ, ona gũka moi-inĩ, it was still okay. But since then mĩnyamũ yarũrire ĩkĩrigithia. Nyamũ ĩkĩrũra rĩu ndũngĩra ciana ũguo. Rĩu rĩ, wageithio nĩ Caroline Kamau, ndageithĩka Karo, wageithio nĩ Esther Du, wageithio nĩ Peru Karanja, wageithio nĩ Alan Murato, wageithio nĩ Ngiga wakwa John Martin, wacoka wageithio nĩ njamba ĩngĩ ĩkuga ĩtagwo Mau Mau San, anasema nkusalimu sana. Nasalimika. Wageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Terry Njeri, ameniambia nikusalimu sana. Nimesalimika. Wageithio nĩ Kamau Paul wa kũrĩa gwĩtagwo Eastleigh, heka mũndũ kangĩ getagwo atĩrĩrĩ, getagwo Magishi. Ah, Magishi. Bwana. Magishi rĩ, etagwo Magishi Kaguatha, wa kuma kũrĩa matũra-inĩ ma Rari. No nĩ mũtũri wa kũndũ gwĩtagwo Rũngai. Rũngai. Okay. Eja ngũgeithie. Wageithio nĩ Terry Njeri mamake Toto, na Jamrata Jose, na mũndũ ũngĩ wĩtagwo Brenda na Liaka. Brenda na Liaka akoragwo kũrĩa rĩrĩ, akoragwo kũrĩa Njabi-inĩ. Ndageithĩka mũno na Liaka. Bwana. Ageithio nĩ Kamau wa Kaguathi, na Wanjihia wa Gakio, na mũndũ ũngĩ wĩtagwo Paul Kamau, na of course mũndũ wĩtagwo Sherry Gikera, na Robert na Robert Wambugu Bob. Ha, salimike sana pia. Bwana. Kĩrĩa rĩ? Hĩndĩ ĩno ndĩrarĩ kĩrĩa, hĩndĩ ĩno ndahurũka itanathiĩ Dubai. I spent a week before I went. Kũrĩa ndĩraikarire o wiki ĩmwe. Na rĩ hĩndĩ ĩno ndĩrakĩrĩ gũkũ rĩ, nĩ hararĩ na kĩrĩa Nanyuki, ndathiĩte Nanyuki ngathiĩ mathiko. Hau Nanyuki. Na nĩ ndarorire ngĩririkana harĩ hĩndĩ na mũndũ ũcio nĩ atrendire mũno nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, mũndũ waugĩte nĩ mũtungatĩri, nĩ mũhunjia, na nĩ kana gakuĩte. Akauga ithandũkũ rĩhingũrwo nĩ akũhoera kana kau nĩ gakũriũka. Ndiũĩ kana nĩwonire ga story kau karĩ na hau kabere-inĩ. Augĩte nĩ akũhoera kana kariũke, atĩ nĩ gakũriũka. Ameraga o kĩrĩa marabatara rĩ, no kũhingũra ithandũkũ. Rĩa mũico rĩrĩ rĩtiakĩhingũrirwo anyway, nĩ makĩonire nĩ ũrimũ enaguo. Tũndũ tũmwe nginya twa ũngai rĩ, mũndũ nĩ endaga gũthura mĩario. It is true. Ũgathuraga mĩario nginya wĩna ndũmĩrĩri. Harĩ ndũmĩrĩri ũngĩ, harĩ mũhunjia ũrahũrirwo na okay ndiũĩ kana arĩ bara mwĩrĩ, bara mwĩrĩ, na nĩ ndamerire onani mahũrĩre hĩ igĩrĩ. Ndũmĩrĩri imwe waheo rĩ, ya mwathani, mũndũ endaga kũheana public. Ndũngĩmerekia kĩng'ang'a-inĩ. Ona Samueli hĩndĩ ĩrĩa agetirwo rĩ, kere Eli nĩ akũherithio nĩ ũndũ wa imwana ciake cietagwo Finehasu na Hofuna rĩ, ndathire kũmwĩrĩra kĩng'ang'a-inĩ, amwĩtire na hau akĩmwĩra ukamuthuri, ukamuthuri. Mwathani arauga atĩrĩ, wĩkĩte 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 na nĩagũkũheri, nĩegũkũherithia. Mũhunjia, mũhunjia ngũmenya, no ndingĩkĩenda amenye ndaugire ahũrwo hĩ igĩrĩ. Na nĩ mũhunjia ũhunjangĩtie, no nĩaugaga nĩonagio. Okay, I don't know, I don't know, kũrĩ maũndũ ita disputaga, niĩ ndiũĩ kana nĩonagio. Rĩu rĩ nĩonetio itũra rĩu na hau haitũ rũgongo atĩ oke ahunjie ho. Ona atungatĩri aya mokaga na rĩrĩ na ga portable ga sound portable kahana kabagi Mũndũ akuaga akĩaragia. Akĩaragia ka bluetooth. Kana ũgakarekia ta harĩa ũkorũraga hana Ũrũrage hau na rũwaya. Rĩu nĩtũkĩte nginya tũ wireless. Wireless, yes, Nĩ yes, ũrorũra yes. nako hau gathoko-inĩ. Ndũramona Akĩaragio harĩa. Acio nĩo anga nĩo evangelist. Nĩo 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 maumagaragia ndũmĩrĩri njega. Rĩu akiumagaria ndũmĩrĩri rĩ agĩkĩonio itũra rĩu rĩ rĩna mũtumia wĩigĩte ngũkũ nyingĩ mũno na nĩ mũtongu no nĩ mũrogi. Agĩraga mahinya make kũ iria-inĩ. Iria-inĩ. Mũhunjia aragĩũka kahũa-inĩ. Thĩ toguo aragĩũkire kũhunjia o ũguo ndũmĩrĩri ĩhana. Aramĩrekia pua. Aratarĩria nginya andũ maramenya mũtumia nĩ ũrĩkũ no ndarambĩte kuga nĩkĩ. Gũkũ Ngai aranyonia kwĩna mũtumia nĩ arĩithĩtie ngũkũ ona nĩwe ũmwendagĩria matumbĩ itũra rĩrĩ nĩ gĩtonga kĩnene ona mwanyu mwĩna mbeca cia kuma mũciĩ ũcio mũciĩmenyerere mũno nĩ ikũmũrĩra ciana cianyu amu ũtonga wake nĩ wa rungu rwa iria. Ihĩĩ ciake iranyua karabu hau. Ciracomoka. Mũndũ ũmwe ũrarĩ crusade nĩ aranjĩra atĩrĩrĩ gwatuĩka mũkũrũ wanyu nĩ mũrogi. Hena bathi ũrera andũ harĩa nja atĩ mũkũrũ wanyu arogaga akarigithia. Ona mũtungatĩri ũrĩa ani auga mathĩ wanyu nĩ mũrogi nĩwe ũtũrĩagĩra ciana gũkũ marĩ njohi-inĩ. Aikiuga atĩ we tiga ũrimũ hagĩũka mũtumia ũngĩ mũrata wa mamu wao arutaga wĩra kũu. Nĩ aturirwo mũno tondũ ciana ciake rĩ ireranĩirio na irĩkũ nĩ ciaiguire na itigĩkuĩte igĩũka na nĩ irĩ ũrata ikiuga atĩrĩ amani tamaga mũhunjia ũrĩa arauga atĩ tũgũkua atĩ tondũ tũrutaga wĩra kwanyu atĩ mamu wanyu mani atĩ nĩ mũrogi. Kanda ici igĩtĩkia ona gũthondeka mũtungatĩri. Ona mũtungatĩri gũthondekwo mawĩra mangĩ mũndũ rĩ ete mũndũ ũthiri-inĩ ũmwĩre maũndũ macio ũrĩ namo ti mega tiga kũgĩra mahinya rungu rwa ona kana Ngai aroiga Ngai arenda kana mĩrimũ ũrwarĩte ĩmwe nĩ ya ũthiri. Na rĩu maandĩko o ta ũrĩa maugĩte nĩ gũgoka mĩrimũ ĩtarahonwo mĩrimũ mĩũru karwĩmbo wĩna gatego. Ona Ngai akuonetie ĩyo na mũtungatĩri ndĩragũcuhũra hau aratarĩ igũrũ ĩyo tiga weragwo atĩ don't touch the anointed tũkũgwa thĩ nawe. No, it is true. No, you can't do that. Nĩ harĩ na policy ya ũthiri ũrendwo ũthingate na ũrũmĩrĩre throughout. Andũ acio othe maumĩte Nairobi marĩ haha ti othe makoragwo magĩthũkũma mbeca ciao genuinely. Bwana asifiwe. Amin. Bwana asifiwe. Jambi wĩra wa koinange ũtige. Kana kũrota rĩrĩ kũrota ngari cia andũ hau taũni ona ndũĩ nĩa mwene ngogoyo ĩrĩa nyina nĩ mũrogi na nĩonetie mũka kũroga mathiaga na gũkũ ikamba-inĩ na mũka wa mũriũ. Reke ngwĩre ndĩragũcuhũra hau aratarĩ igũrũ ĩyo no ũrathi ũcio waku wa ma. No, you can't do that. No ta rĩu rĩ no ta rĩu mwathani nĩ aikarĩte ndanyuraga. Aca nderĩga kũnyua kwanja gũkũ Kenya aga nĩ rũciaro rũrũ rũtirĩ mbuguĩro. Nona gũkũ Kenya mwathani nderĩgĩte kũnyura nĩ akirire na tũndũ tũrĩa mwathani aranyura rĩ no tũrĩa mũngĩ expect o twa kawaida atĩ harĩ mũndũ ũgũkua. That is normal. Tũgũtũra tũkuaga no tũrĩgĩkuaga no ta kuga atĩrĩrĩ kwĩna mũndũ ũgũciara. It is just normal. It is just normal tondũ gũgĩciaragwo mũthenya. That is right. To Ũrathi tũngĩ rĩ waheo rĩ twarĩra mũndũ ũthiri-inĩ tiga gũthiĩ kwambũra mũndũ harĩa mani kanitha harĩa mbere nĩ ũkwĩhũrithia ni tondũ no njage gũkũhũrĩra hau aratarĩ-inĩ ĩyo nawe rũciũ wĩkore na gathongori haha ng'ong'o ona igoti ngũhũrĩte ndarama kana karing'aring'a ka tukiinuka ii aca tuika ta Thamueli ita Eli na hau keheri-inĩ mwite na hau umwire kauthiri-inĩ ona ũira unaona ũira when you are confessing no nginya ũkorwo wĩ sensitive na ũira waku wĩko warĩ mũici rĩ na niwe woragire muthuri ucio wa hau itura ri tuthi uconfessere Ngai na hau thiri-inĩ tondu riri woka kuga riu ni wahonoka ndukoragana ringi we niwe uroragiria ngau na ihĩ ciake irĩ haha ithe tigũkũraga atiriri yona mũici riri mũici wĩiyĩte mori ta ithatũ kũu itũra akoiga etikire mwathani mori ya wakamano ndikahutia rĩngĩ umwikire pressure ucoke uge mori yake ndukaiya na niwe hokete kwamba kuriha mori ucoke riu uhonoke ona tukurihanira o hau iguru ngwamba gugucuhura hau urahonokera ati we riu tondu ni urari muru ati we niwe waire nguku yakwa ucoke uthii uconfess kanitha-ini ni ona ndi muhonoku ri ni ngwamba kwira muhunjia we ukambe kuhonokia mundu ucio atandihite ambe andihe riu acoke umuhonokie ambe arie ambe anengere kindu riu ri reke twambe tuneane indo reke tuneane indo ici tondu ikiri kuo na indo ici ni ciao cia muthikiriria na mbeca icio nĩ ngae na marũngo 10,000 20,000 50,000 100,000 100,300 cia kuma gwa Changamkia Changamkia Krisi nĩ ihinda rĩa mambura maya ma Krismasi marĩa mambĩrĩirie gũkũ na rĩu nĩ mambĩrĩirie ona thikũ itarĩ irahutia harĩa cia gũkorwo tũkĩhũra tũkengere ithuĩ mambura nĩ twambĩrĩirie gũkũ kwa Inoro FM kũrathiĩ atĩa kwĩna mbeca mbeca ici nĩ ciaku ũgwĩka atĩa nĩgetha uhote gukorwo ukiingira kuria gwa Changamkia Krisi uguthie haria ha thimu yaku thimu-ini yaku ri uhure star 236 star 2 hash atia atia thimu-ini yaku ri uguthie haria ha kuhura haria ha namba uhihinye star 236 star 2 hash hari ciuria ukurio ucokie ciuria icio ukorwo ukiingira draw-ini na wihotanire mbeca baribari o ũrĩa ũracokia ciũria maita maingĩ ũguo noguo ũgũkorwo ũkĩgwatĩra mĩeke mĩingĩ ya kwĩhotanĩra angĩkorwo nĩ ũgeretie rĩa mbere geria nginya rĩngĩ ona rĩngĩ mahinda-inĩ maya ma mambura maya ma Christmas ĩrĩa tũrakorwo tũgĩgũtambĩria mwago mĩena yothe ta rĩu nĩ harĩ mũndũ uma hana nĩ akorwo agĩtambĩrio mwago wa ciringi 10,000 icio ndaigua akĩnengerwo haha nĩ Joy na Njomo ona ithuĩ no tũgũkorwo tũgĩkũnengereria o toguo ahotani ngũrani mathiĩte na mbere gũkorwo makĩĩhotanĩra we ndũgetĩkĩre gũtigwo na thutha hũra star 236 star 2 hash wihotanire Changamkia Krisi promotion thĩinĩ wa Inoro FM hũra star 236 star 2 hash nĩ ndateng'era mũno kenge gũtwarithie kahora oya thimũ yaku thiĩ harĩa ha kũhũra thimũ ũkũhutia kana ũhihinye star 236 star 2 hash ukorwo ukihotanira ciuthi no igukuire meciria thaka na uigiririaki gĩuthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 na nĩ gĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. Oh yeah, hau hatirĩ ũndũ ũtanganja nĩ kĩhĩtahĩtano kĩnene ma gĩa kĩndũ gĩgwĩtwo Changamkia Krisi kĩrĩa gĩthiĩte na mbere na kũnyita thing'o ũguo twetereire gũkinyĩrĩrwo nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo sikukuu, si ndio hivyo? Ndio hiyo inakuja. Twambĩrĩrie kũgĩa na rĩrĩ na mũcamo wa mambura na kũratararĩka kwa umbali na ũrĩ mũndũ wĩtĩire thigũkũ by the way? Avana, is it not too early? No, it is not too early. Ambia gwĩtanĩra thigũkũ akorwo nĩ ũratũhe thigũkũ. Ĩtanĩra thigũkũ. Niĩ mwaka ũyũ niĩ ndireringangi. Ũndũ ũretanĩra thigũkũ? Ndigwĩtanĩra thigũkũ. Ona kũrĩa gĩcagi gũtirĩ atĩa? Ona gĩcagi rĩu no twĩtĩirwo nĩ mami tondũ nĩ arakĩheirwo bonathi. Mami ena tũbeca twa kahũa na twa majani. Oneho. Angĩgĩtwĩtĩra no tũthiĩ. No tũthiĩ na hau. No niĩ mwaka ũyũ rĩ ndirĩ ũndũ ngwenda wa thigũkũ tiga ũkĩnjĩtire. Kwanyu ndũĩ na inyuĩ mũtirĩ aingĩ. Tũtirĩ aingĩ ithuĩ. Ta rĩu inyuĩ kwanyu rĩ thĩ mũtirĩ atatũ? Atatũ. Get together yanyu mũkarĩ andũ less than 10. Ĩyo ta tutikinyaga 10. Mũtingĩkinya. Twĩ less kidogo. Rĩu ciana cia mamu wanyu. Ciana cia mami. Ithuĩ ciana cia ona mũndũ na andũ ake. Na andũ ake nginya mũkĩte inyuothe. Tutihotaga gũkinya. Ithuĩ ciana citũ, ithuĩ ciana cia mami rĩ. Rĩu ciana cia mami na ciana citũ. Nĩ tũkinyĩte kĩndũ 8 Aya. Ciana ititaragwo. No tukirunge igiri o gukuonia mbica ĩyo. Amba woe mami mũige haha arĩ wiki ng'a iga twana twake thutha wake. Tũrĩ ikũmi. Nĩ watũiga hau. Haya eherie rĩ tondũ nĩ magĩthiagire Wangũi na Kariũki. No rĩu aya mathiagire rĩ o mũndũ nĩ atigĩte twana tũna. Nĩ wanyita? Aya rĩu nĩ watũiga hau. Tũna na rĩu inyuĩ anana. Na rĩu ithuĩ anana na 16. Ona ndikwendaga ũnyite ũguo. Ngwendaga arĩ erĩ rĩ rĩu twĩke general tuge atĩrĩrĩ harĩ ciana ici 10 cia mami rĩ twĩna either mũthuri kana mũtimia. O mũndũ nĩ ahikanĩtie kana agakĩhika. Acio nĩ rĩu kabaũ. Acio nĩ kĩbaũ. Rĩu twana twitũ rĩ haha thutha ũyũ rĩ gũtirĩ mũndũ ũrĩa wĩna twana tũnini mũno nĩ niĩ. Ndĩna tũna. Nĩ twendi. Nĩ twana 40. Ũguo arĩa nĩ 40 ciana. Na anyina na maithe 40. Anyina na inya 20. Nĩ 60 na mami. Nĩ 61. 61. Haya. Arĩa akũrũ Wangũi na mũnene na Kariũki na Bethi na Bethi rĩ na Kĩhara rĩ twana twao rĩ gũtirĩ ũtarĩ na twana twĩrĩ. Acio nĩ atano maita 10. Nĩ atano Wangũi. Nĩ atano maita merĩ. Wangũi mũnene Kariũki Bethi na Kĩhara. Atano. Atano. Ciana rĩu ici ciao mauma na ciana ithatũ rĩ a mauma na ciana ithatũ rĩ ciana icio ithatũ rĩ gũtirĩ ũtarĩ na twana twĩrĩ. O mũndũ o twana tũtũ tũtatũ rĩ. Koguo tũu nĩ twana tũtatũ koguo o kũndũ kwĩna twana tũtandatũ mo. Twana tũtandatũ mo maita maya matano twana 30. Twana 30. Harĩ tũtũ 30 rĩ. Harĩ tũtũ 30 rĩ. Cithira rĩ na Wangeci rĩa kerĩ rĩ mena twana tũnini. Andũ acio nĩ icoya. Tũrĩ igana. Nĩ igana. Gwitũ nĩ kahema mũriũ. Gwitũ ũngĩthĩnja mbũri rĩ ciana cia mami Wangeci ũngĩcithĩnjĩra mbũri rĩ ciĩ ciki. Ciĩ ciki rĩ na citikahe ciana ciao. Akĩrĩ ta ihĩĩ ciahĩte ikĩgana na thungura. Angĩkorwo iria tũciaranĩirwo arĩa ithuĩ tũciaranĩirwo ithuĩ na atimia aitũ rĩ nĩwona nyũngũ ya nyama nĩwona nyama mbũri tũikie mũndũ guoko rita rĩmwe ũtangĩgĩcoka na ũkoraga ngĩcũnĩra thaburio hau. Tondũ nĩ niĩ twĩna Wambũina twĩna Wambũina wakwa ũtũkoragwo hau rungu rwa mũkorobia nĩho tũracũnĩra gathiburia. Tũrĩ aingĩ. No, those are many people. By the way, I'm not exaggerating. We are many. Mami nĩ atũrerete. Ithuĩ ciro itũ rĩ ciro itũ nĩwe na twana tũingĩ o tũtatũ. Twana tũtatũ sister yakwa. Rĩu nĩwe ũthiĩte wega. Ona ithuĩ aya angĩ mũrĩ atandatũ. Nĩguo mũndũ either na mũthuri kana mũtimia wake. Tũrĩ atandatũ. Na rĩu twana tũna. Na twana twa ciro tũtatũ na niĩ na Cikũ. Niĩ na Cikũ twĩna twĩrĩ twĩrĩ. No tũthiĩte. Rĩu mbũri mũtwaraga kũ? Mwathĩnja kabũri. Na hau mbere rĩ hĩndĩ ĩrĩa twĩrĩgĩte gũthĩnja mbũri rĩ hĩndĩ twarĩ na kana o kamwe wa irimũ na ndangĩarĩire gũtũ anine ona gũtũ. Karĩire higo ĩmwe gagĩthiĩ toro. Tiga tiga. Mwaka ũcio ũrathirire rĩ tũtiarĩ thigũkũ hamwe andũ nĩ mathiĩte kũndũ different. Mwaka o ũcio ũngĩ rĩu wa irimũ karĩ kanini ũguo. Gatiaingĩrĩte nathari rĩu matukũ macio nĩona gatingĩaninire gũtũ ona mbũri ona yoka guoko kũgũrũ kwa mbere kũgũrũ gũkũ rĩu kũgũrũ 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 rita rĩa mbere twareherwo mũrigo wa mbere ũhetwo na boiro rĩ ndonire andũ metambũrũkio na nĩ ndĩmũrĩte kũgũrũ na nĩ kũgũrũ kwa mbere kwarehwo wĩ gwika nona gwitũ kũgũrũ makoma kũrĩa gwitũ kũgũrũ rĩ nĩ kwa atimia aitũ macaũnaga cumbĩ Muthinjaga mucau muthinjaga haya nĩ muthinja ng'ombe haya nĩwona ng'ombe wona twaruta nyama ya thĩnji ĩrĩa tuge tũrarĩa tũrarĩanagĩra mweri 26 tuge nĩtwathĩnja ng'ombe mweri 24 rĩ mweri 25 rĩ twathĩnja ng'ombe rĩ mweri 26 ũgĩkoraga rĩu kuu tũgĩatũra mũtwe wa ng'ombe ũhoro ũcio ũthirire tũrĩ aingĩ inyuĩ mũgũrire ng'ombe ya gĩũkabi ng'ombe ng'ombe ici cia zero grazing rĩ to mũkwenderio rĩu mũkwenderio 80,000 rĩu iruga nĩ rĩkũrehe thĩna 80,000 no nawe ũrariganĩrwo atĩrĩrĩ ta rĩu kwanyu nĩgetha mũgũre mbũri rĩ mbũri yumaga atĩa kĩndũ ngiri tuge ta 10 ngiri 10 mũkũruta mbia cigana ithuĩ ithuĩ 4,000 na cikũ 4,000 na ciro 4,000 icio nĩ 12,000 12,000 rĩu hĩndĩ ĩyo maũndũ mothe nĩ marĩkĩrĩru rĩu maũndũ mothe nĩ marĩkĩrĩru rĩu kĩrĩa gĩtigarĩte rĩ nĩ tũmaũndũ twa mĩago rĩ ithuĩ gwitũ nĩgetha tũgũre ng'ombe rĩ tũrutaga 300 Haya matatu mau ũrĩe gũtũ kũringana na population ĩyo rĩ 300 ng'ombe ĩkagũa mũciĩ hĩndĩ ĩyo twĩna ona mũcere gwitũ mũcere nĩgetha ciana ciganie ũkĩonoragĩrio ũũ na gakũnia karĩa ga kiro 50 thigũkũ gwitũ rĩ tũtakĩrugaga cabaci ciaregire kũigana mwĩkaga atĩa cabaci ngima rĩu no tũrĩire irio ta cia iruga-inĩ mũrugaga ngima mũgekĩra mũharatĩ rĩrĩa tũrĩikara wega iruga rĩa wana ona tũkima tũu nĩ tũingĩ tũkima 100 atĩrĩrĩ akĩrĩ ngima nyingĩ ũrĩa ũtarĩ wa nĩwamenya nĩ mbĩrũ no mũrugire na nduramu akĩrĩ kambĩrũ wega na nĩ gaturamu gekũruga gaturamu nĩwona rĩu mũgũnda andũ witũ 100 nĩ aingĩ andũ tũtangĩkĩiganĩra hau haitũ nja ithuĩ nĩ ũkoraga tũkĩhaya services cia na kũu nja na rĩu rĩ inyuĩ mwĩ ikinya rĩmwe tu mũtigĩtie ikinya rĩmwe tu nĩwona rĩu twana tũngĩ rĩu tũrĩa tũgũciarwo generation ya gatano kwanyu rĩu tu no tũhikanie ti twa mbarĩ Haya, on a very serious note, do you know it is true? Hatina inbreeding. No. Hatingĩkorwo incest. Atĩrĩrĩ ũkore ngĩenda mũtimia wa kerĩ rĩ ndĩna mĩaka 80 ndĩna mĩaka 80 na nĩndĩrenda ndebe rĩ ũkore ndahikio kana kamwe kũu ore tarore we na Maina inyuĩ na Maina mwĩ brothers nĩguo twana twanyu rĩ nĩ cousins first cousins twana twa twanyu rĩ nĩ tu second cousins the third ones matiũyaine they are too far mekunene mũno kĩmbarĩ wa kĩmbarĩ tondũ haha wena kĩhara rĩ wa mbere mwamba mwambĩrĩnjwo nĩ cousin rĩu nĩ ciana cianyu ciaraihanĩrĩria ikinya rĩmwe nĩwona ĩ ciana cia ciana ciao ciaraihanĩrĩria makinya maya makinya merĩ nĩ hanene tondũ ũngĩtua gũtuĩria rĩ ta niĩ ta rĩngĩ mbugu ciakĩrĩ wa mbarĩ citũ no korwo nĩ cousin yakwa ya mũgwanja ingĩtua kũhikania no ũhikanie kwao with ease ĩ wega nĩwona ĩ koguo rĩ rĩu inyuĩ generation ya kau generation ya gatano nĩ ngũgwĩta thigũkũ gwitũ mũthuri ũke nĩwĩ gwitũ ta rĩu nĩwona ũngĩcera gũtangĩkĩmenyeka kũrĩ mũgeni Uroneka ta ũrĩ o wa kũu. Bata nĩ ndĩ kũu rĩ, ndĩtage kĩhara. One. Ngũiguaga ndĩ wa kũu. Ona ndũĩ nĩ gũgũtuĩka atĩa, ũhikĩtie mũirĩtu ũmwe witũ kũu. Ona mũgeni angĩgĩciniki kũu gwitũ na tũtimenye. Na kũringana rĩu umri ũrĩa ndĩ naguo, rĩu ona nĩ nginyĩte mani wa kũhikania rĩngĩ. Aya, mũtumia wa kerĩ. Rĩu no hikanie kũu kwanyu. Ũtakĩrĩ ũra tũmatie ndũgũ. Haya, nĩwona ta rĩu hĩndĩ ya kĩrĩa, ta rĩu nĩwona ũngĩgakorwo ũtarĩ na bomu ya thigũkũ. Ona ũtaugĩte, ũke ũhithia wa irimũ kũu ũguo, mena gacista gake. Magũkĩrĩa kũu ta twana twitũ na gũtimenyeke kuma twana tũngĩ. Kana rĩnjani atĩ twana tũrĩa twĩtaga atĩ atĩ baba guka nĩ ndĩtũĩ tuothe. Tũrĩa tũreta mami atĩ cũcũ rĩa kerĩ. Ta rĩu niĩ ta rĩu kana ga Cibira rĩ. Cibira nĩ mwana wa mwana, Cibira nĩ wa Wangeci, wa Cibira nĩ wa Okay, niĩ twana tũrĩa tũranjĩta guka rĩ, twitũ rĩ, itagĩtũĩ. Tuothe atĩ ngwĩre gaka nĩ kang'ania kang'ania gaka. Rĩu no tũigirwo hau tuothe. Ĩĩ, rĩu ndĩtũmenye. Twana tũrĩa tũragwĩta guka rĩ, twagĩa ciana rĩ, icio rĩu no ihikanie. Provided matikiumĩte mũrito. Kĩrĩra, kĩu nĩ kĩrĩra kĩhitharu na wageithio mũno. Mũthuri etagwo rĩrĩ, Nelson Maina. Wa Elgon. Eh, bwana. How has he been? He says he's well. Arauga ngũgeithie mũno. Tumepoteanwa sana. Ndakwĩra ũguo. Tũthi tũmwethe. Tũmwethe rũciũ. There is need. There is need, we should look for him. He nake tũkĩmũrie nĩkĩ akĩũrĩte mũno gũkũ ũguo kwa Inooro. Oneho. Na agĩtwĩre kana nĩ agĩharĩrĩirie arĩmi maũndũ mega. One. Ĩni. Anjĩra ngũgeithie. Marathondeka ũhoro wa ũrĩmi kũrĩa Elgon Kenya. Marauga no marathondeka kĩndũ gĩgwĩtwo indo. Na mĩtaratara na bataraitha na atĩa. Nĩ biũ. Nĩ ũndũ wa kĩrĩa gĩtagwo transforming farms and lives. Oh, through technology. Oneho. Oh yes. Andũ arĩa incoming millionaires rĩ, mekuma transformation inĩ ya technology. It is true. Thĩinĩ wa ũrĩmi. It is true. Kũrĩma gwika ti kũiganu. Matukũ ma kũrĩma ũgatuĩka msamba. Mũng'orong'oro ũyũ wenga wĩtagwo msamba? Msaba, msaba, hatarĩ msaba. O msaba. Ũyũ mũng'orong'oro wa ng'ong'o. Matukũ ma gũcimba ũgatuĩka msaba ũcio rĩ, rĩu nĩ mahũrĩte nĩ ũndũ wa technology. Technology. Nĩ ndĩrathiĩte rĩrĩ harĩ mũrata witũ wĩtagwo Mofam. Ndĩrona ũrĩa ararĩma rĩ. That is what we call technology. Yes. Technology. Technology. Anasema kusalimu. Nimesalimika sana bwana Nelson. Agĩthiĩ nĩ njamba ĩngĩ twathoma nayo ĩtagwo rĩrĩ. Ĩtagwo Mwangi Nehemia. Nehemia. Nehemia Mwangi. Mwathomaga nake kũrĩa kwa Mũigai. Karĩ Mĩthũ. Na nĩ ũra rĩtwa rĩu nĩ ũgeragia gwĩka atĩ kũgiria riume wega. Aca twathoma nake Kamĩrĩthũ. Ĩĩ ni Kamĩrĩthũ habo primary school. Haja ngũgeithie. Arauga atĩrĩrĩ, ũgeithĩke. Na nĩ mũthuri ũgĩkĩte atĩ ũkĩhingĩtie marũngo maingĩ ma kĩmĩikarĩre, to nginya nĩ akĩhoretie. Wamenye. Ĩwe nĩ ũhoretie? Aca ndingĩamba kũhoria mũthuri. Kũhoria nĩ gwĩka atĩa? Kĩrĩra tũtigũtahĩria haha. No aremirwo biũ kũheaga kĩrĩra. Aca nĩ ngũheaga kĩrĩra. Ndũkĩhutĩrie gĩa kũhoria. Ngĩhorie. Niĩ no horie. No twambĩrĩrie aca. No tũkwambia na hako. Kũhoria ngũhoria. Aca we rĩu kĩrĩra rĩndia kwa tũtigũtahia. Okay. We ngwamba gũkũrutĩra hako. Aya, githĩ nĩ ũhoro kũneneha atĩa? Atĩrĩrĩ, niĩ ndũĩ tiga itarĩ Hako wana. irutagwo kiundutho? Aca. Okay, hako mũndũ arutagĩrwo nĩ baba wao. Tiga nĩ ũndũ itarĩ biũ wa gĩtogothi rĩ, ũmenye nĩ ingĩagũtirire. Hau twambe tũrĩkanĩre ũguo. Atĩrĩrĩ baba. Ndikorete mĩhĩtwa rĩ, ndikorete rĩrĩ, ndikorete ũhĩgĩrĩru-inĩ wakwa wega ngĩtana baba. Ona kaũndũ ũiguaga kaũigua taiga foreign. Harĩ we rĩtwa baba rĩ, no rĩkũritũhĩre mũno kuma. Mũno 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 mũno. It is true. Baba. Ngĩtanaga baba ngaigua kwanunga rĩrĩ, ngaigua kwanunga imera cia marua. Aya, by the way. Ndona serious note. Ko ndarĩ wa gĩtogothi rĩ, ũguo tũyaine rĩ, nĩ ingĩagũtirire. I had all the qualifications cia gũgũtira. Ona rĩu no ũkorwo by the way no ngagũtira. Aya, nĩ ndigarĩte gũtirwo. Ĩni ũkĩhikania ũgĩka ũhiki. Gũtirwo kĩirigũ. Kana nĩ mũgeka ũhiki na nyina wa irimũ. Ũhiki? Ũhiki wa gĩcungi. Gĩcungi nĩ ũrĩkũ? Ũcio no ndĩwende, nĩ ũrĩkũ ũcio wa gĩcungi? Ũhiki wa gĩcungi nĩ ũrĩa mũhiki akoragwo na neti na nĩ mũhumbĩre haha mbere. Aĩ, tũtingĩenda kũhenania na njĩra ĩyo. Atĩ? Irimũ ekĩrwo gĩcungi na ciana kĩhĩri. No, no, no. By the way, no ngũbangĩre kohiki kega na tũkũrũgamĩrĩra Kena andũ tana. Aca, tũrenda andũ aingĩ. Tũrenda ũhiki wĩna andũ aingĩ. Ĩni. No hatikĩrĩ icungi icio. Mũngĩkĩra kĩ? Ithuĩ nĩ kwĩyonania. Tũtingĩmaindi. Kuonekana ũthiũ guothe. Ena gĩcungi ũthiũ mũhumbũri ũguo, you make is the bride. Wow. Na ndĩmwĩke ũndũ mwĩre atĩrĩrĩ. Ĩ nĩ tũkamire. Ĩ nĩ tũkamire kana no mĩago? Ĩ tondũ mũkiumire o kũu. Tũkiumire o mũciĩ. No, on a serious note, ũngĩtua gwĩka ũhiki rĩ, nĩ niĩ ingĩkũrũgamĩrĩra. Oh, okay. I would really be glad twĩna Wambũina. Mũndũgamĩrĩre. Tũkũrũgamĩrĩre. Mũndũ nĩ arũgamagĩrwo nĩ andũ angĩ matekĩte ũhiki ta ũcio. Aca, ndwagĩrĩire kũrũgamĩrĩra. Mũkarũgamĩra mũtekĩte. Niĩ ndagĩkire ũhiki. No. Ngai, niĩ ngorwo njĩkĩte ũhiki-inĩ ũyũ. Tondũ ndũĩ. Aya, ndimenyaga. No, mi nilifanya harusi. Rĩrĩa ndarĩ mwarimũ. Ũhiki wa Tony kana wa gĩcungi nginya wa Tony, no rĩu ithuĩ twekire ũtarĩ wa gĩcungi tondũ twagĩkoretwo twagĩka atĩ twakĩhurũka ngorĩrĩ. Mũtungatĩri witũ agĩtwĩra atĩrĩrĩ, mũhunjia witũ atwĩrire atĩrĩrĩ, gĩcungi o ciana mũtigũtwara drama kanitha ĩyo mũreka nĩ concert. Ageithio nĩ Chege wa Njũgũna. Akũgeithia na mũndũ ũgwĩtwo rĩ MC Chapo. Acama Kĩrĩnyaga nĩ kwema. Wageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mankush. Oh, Mankush, I greet him. Amekusalimia sana. Aranjĩra atĩrĩrĩ, niĩ wona ndakũhe hako rĩ, nake kĩu kĩngĩ nĩwe ũgũkũhe. Oh, gĩa kĩrĩa gĩa kũhoria. Nĩwe kũhorithia. Aca ti kũhoria, ithe ndiagĩkorwo tũtigũtahia kĩrĩra mũthuri. Ndũkĩhararĩrie igũrũ igũrũ. Aca nĩ ngũgũtwara makinya. Niĩ ndĩ tayarĩ nyamũ. Ke twambe tũtware hako. Nĩ ngũhoria. Ke twambe tũtware hako. Tukwamba gũtwara hako. Ĩndia kwa niĩ no nduĩke thoguo na qualification ciothe tondũ nĩ ingĩagũtirire. Ndwaigua ndakwĩra mũndũ ũcio wa marika wakwa nĩ ahoretie. Nehe. Nehe nĩ wa rika rĩaku? Wona akũra ndakũrĩte na kĩndũ kĩ kũrĩa kĩrĩ. Aigana ta atĩa? Nehe. Nehe atagĩkinyĩtie mĩaka 35. Na nĩ ahoretie? Ĩ wega. Okay, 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 okay. Tagĩhe rĩu cia kũhoria kũu ngĩigua. Aca we ona nehe tigana. Rĩu rĩ, we kĩrĩa ũreka rĩ, ũrenda atĩrĩrĩ, ndugĩte kĩrĩra. Kuma hako horie. Hena kĩndũ gũkũ gatagatĩ-inĩ. Ĩni kũu gatagatĩ-inĩ. Gĩtagwo. Ĩ ndegwa. Oh, nyambe ngũre ndegwa. Tiga kũndaithia kĩrĩra we. Okay. Ũrĩa rĩ, rĩu we ũrenda atĩrĩrĩ, ndwamũkĩrĩte, ndũrĩkĩtie kĩrĩra, na ũrenda gũcama gĩathĩ, ũheo mwĩrĩ wa Kristo na thakame yake. Rĩu nĩ taguo we ũrenda. No nginya wambe uge kĩrĩra. Ĩkĩeherio catha ngĩkiuge. Ũkana ndegwa ĩno ngĩmĩamũkĩre. Nĩngũmenya ũrĩa ngũgũtwara kũrĩ athuri. Yes, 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 yes. Nĩngakũrutĩra hako. I'm looking forward. Very good. Bata to gweterera. Ona ndũgweterera mũno. Ciatu harĩa igũtua kũheanĩrwo rita rĩrĩ rĩngĩ rĩ, ndaigua kũndũ kwĩna hako na hau hanyu mwaki wa kwanyu rĩ, nĩngaria na athuri. Ah, fair. That is fair. Niĩ ndĩ tayarĩ ngakĩhorie. Ti kũhoria. Nehe. Rĩu twĩna ndagĩka 7 itigaire mbere ya thinacara hwainĩ gũkũ nĩ ceceni hakuhĩ nawe thĩinĩ wa ndagĩka ici 7 itigarĩte. Twambe tũgũtware ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa gwa kĩndũ gĩgwĩtwo kunywa airtime na Pepsi. Nĩ tondũ kambuni ĩrĩa ĩtagwo SBC ĩyo nĩyo ĩkwendagĩria kĩndũ gĩgwĩtwo soda cia Pepsi, ĩgakwenderia soda ciĩtagwo Mirinda, ĩgakwenderia soda ciĩtagwo 7 Up na Mountain Dew, ona toguo wika energy drink ĩtagwo Sting. Rĩu marakwĩra atĩ soda ciao ciothe nĩ igĩte na kĩndũ gĩgwĩtwo Golden Crown. Ũguo nĩ kuga atĩ ciĩna kĩndũ gĩgwĩtwo ngunĩko ya rangi wa thahabu. Ngunĩko icio cina rangi wa thahabu nĩkĩ? Nĩ tondũ nĩ irakenererwo mũno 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 mũno, ikiheanaga ũtugi mũnene wa kĩndũ gĩgwĩtwo airtime ũndũ ũmwe na data. To icio cika ona nginyagia mbeca baribari wakunora soda yaku ũng'etie na hau thĩinĩ nĩ ũkuona kodi ĩna ndemo ithathatũ. Ndemo icio ithathatũ nĩcio ũbataire wambe ũhihinye star 459 star 3 hash star 459 star 3 hash. Ũgũcokerio na dashboard handũ harĩa ũrabatara kwandĩka ndemo iria kana kodi iria wonire na hau thĩinĩ wa ngunĩko. Ũcoke ũtũme kũu, gũtirĩ marĩhi mahithanie, nĩ kuga atĩ gũtirĩ kĩndũ ũrarĩhio, nĩ free of charge. Atoguo wika nĩ wega ngĩkwĩra atĩ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũtarĩ mũhotani, nĩ tondũ soda ciothe cina airtime, soda ciothe hihi cina data, kana soda ciothe ikorwo cirĩ na kĩndũ gĩgwĩtwo mbeca baribari. Nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu tũragĩkwĩra atĩ everybody is a winner. Ĩyo nĩ courtesy of kunywa airtime na Pepsi. Ũndũire witũ reke tũcokie rũĩ mũkaro. Amũkĩra ngeithi tabarĩra nĩ ũndũire witũ. Niĩ njĩtagwo Benjamin Wangari, Mũmbũi wa mbarĩ ya Mbu. Gĩkũyũ oi, wona twacemania na kaici nĩ twacirung'a ihinda ĩ ibakĩtie andũ reke ngwĩre aroria kana kĩu no Gĩkũyũ. Ona Wakarĩndĩ nĩ aroria rĩrĩ, ndia ici rĩ ciakoragwo guothe kũrĩa Gaki, Rware, Metumi na Kabete. Hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ ũguo mũraciĩta, gĩkũyũ kĩarĩ o kĩmwe kĩrĩa gwĩkĩte ĩ rĩu nĩ nĩ cia o rũgongo rũgongo rwa kĩrĩndi ĩrĩa akakũ methambagĩra, ona kũrĩ ciagagwo na mĩhĩrĩga na nyũmba yao. Na rwagĩithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Peter wa Baũrinũ harĩa mũgumo-inĩ, mena njamba ĩgwĩtwo Njũgũ na Mora Mũkũgĩ harĩa o hau hau mwena ũcio wa Kahiti. Nĩ wega andũ a mwena ũcio wa Kahubu one hũ. Rĩu rĩ ũraheire cia mĩgiro na kwĩra karĩ mohagwo andũ gĩkũyũ gitũ tene rĩ, ona tiga tene ona ũmũthĩ twatũirio nĩ mĩgiro. Mĩgiro nĩ maũndũ marĩa magiragia wĩke maũndũ marĩa matarĩ mega. Kwa mũhano ta rĩu ũmenye kĩũndũ kĩna ũngĩka kĩ mũgiro, he maũndũ marĩa makananagio. Ta rĩu hĩndĩ ya kũhuthĩ ndakũra kwarĩ mũgiro mũirĩtu toguo mekagĩra mathiĩte makĩonagwo mĩkonyo rĩ, warĩ mũgiro tondũ mũkonyo wĩna hitho ya rũrĩra rwanyu arĩa ũgũciara na ũrĩa ũgũciarĩte. Rĩu ndũrĩ ti kĩndũ ũngĩthiĩ ũkĩanĩkaga ũrĩa ndũrĩka cia rĩu cia airĩtu ireka. Rĩu ningĩ wĩna ihu rĩ nĩ wetigagĩra tondũ wahota gũcemania na mũndũ ũkĩrĩ wa gĩta kana wa gĩthemengo kana mũrogi wa mũthemba aige o tũrwo nĩ ihu rĩaku na kĩrĩa ũgũciara. Rĩu mĩario tene yarĩ kuo mĩingĩ, ona ũmũthĩ ti atĩ ndĩrĩ kuo. Nĩkĩo ona makĩrwo mekĩre gĩkuo kĩarie kĩbirigi ũguo kĩ maternity, no nĩ makĩiguaga to mĩgutho magĩkagĩra mwĩrĩ. Ona thikũ ici marathi manĩkĩte ihu rĩo rĩene atĩ nĩ kũigua wega akarigwo ena ĩcomorwo nũ. Rĩu warĩ mũgiro, maũndũ macio nĩ magirĩtio gũkorwo magĩtambũrũkio kana magĩkwo. Ta rĩu kwa mĩgiro ta ĩyo yakagwo hĩndĩ ĩyo rĩ, ĩngĩ nĩ yacokanagĩrĩra ciana na ĩngĩ nĩ yahutagia nginya ĩkahutia nginya mathĩna ma mũtũrĩre. Na ndiĩ kana atumia rĩu nĩ mamenyaga mĩgiro ĩyo ĩmwe ona ũmũthĩ nĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩna kĩrĩa mũno. Tondũ ta rĩu mũtumia wa tene ndarĩ na rũtha rwa gũthiĩ kũina gĩtiro, kĩbata kana ndumo mũirũ-inĩ wake. No ĩ mũirũ nĩ ndirigĩrĩirwo mũno ĩ rĩu matekũraga ciothe mũirũ-inĩ ndũngĩathire kũina kĩbata wĩ mũirũ-inĩ waku. Na warĩ mũgiro wekĩre mũthuri irio ũihũre irio ũtambĩte gwĩkĩrĩra mũthuri, wamba kũihũrĩra mũthuri ũtanamba kũihũra. Na warĩ mũgiro irio cia mũthuri Gũkaga gũtukire. Kwarĩ mathaa marĩa ũngĩarehire. Tondũ nĩ kũhinga tondũ waikaraga thingira. Na rĩu okorwo wakora athuri atatũ atũkora ithuĩ na mũthuri ũyũ nawe rĩ, ũrehe ciugũ ihana ũguo no gĩakwa nĩ kĩnene. Na kwarĩ mũgiro mũthuri kĩigo gake gĩtihũragĩra ũngĩ. Aca. Ona kameni gake gatingĩnyuire ũcio na mũtumia ũngĩ. Nĩ ndakorera gĩkombe gĩa guka ona thani ya guka nĩ ndamĩkorerera. Ona gĩtĩ kĩa mũthuri gĩtiikaragĩrwo nĩ mũndũ ũngĩ. Na warĩ mũgiro wa mũtumia rĩrĩa arongithia. Kana kana gatarinĩte mĩeri 3 kana mĩeri 5 tũhũthĩre mĩeri ĩto kana ta gegũkuruma ĩrĩa egũkuruma akĩrũgamaga. Warĩ mũgiro gũkunyithia mbakĩ tondũ kuoneka gĩkũyũ-inĩ tarĩ kuoha mwana ũcio atũre atokĩraga magũrũ make matikaima thĩ. Rĩu wonekaga tarĩ kuoha ũgũtũre ũguo ũikare nginya rĩrĩa mwana ũcio agakuruma na ahande tũgũrũ tondũ nĩ kwarĩ na gĩtĩo gĩa kũhe kana kau. Ningĩ tondũ akamakĩrĩ na mũndũ atatũ kana ana rĩ, ũrimũ ũyũ wĩrĩ ũtakĩrĩ kuo tondũ mũthuri ndangĩathire nyũmba ya mũtumia mũciairĩ tondũ mũtumia arĩ mũciairĩ kana arĩ kuoha nda ahingagwo oro hau. No ũcio nĩ watho wa nyakĩnyua ngũrũ na nyakĩnyua na iheti mũtigathakathake na gũthakathaka na kĩ na atumia mahinda macio no ta e mũirũ-inĩ wake. Warĩ mũgiro kwĩ kũndũ kwĩ mathiko mũirĩtu ũciarĩtwo kũu ndagakunyithie mbakĩ ona kana mũndũrũme. Ũcio nĩ mũthuri Tirũngũ Makungu wa Ngũgĩ nĩwe twĩ nake tũgĩthiĩ na mbere na kũrung'a ũhoro wa kĩrĩra gĩaka. Ithuĩ tũtirĩ aka ona nĩ tũgwĩta maitũ ũmwe nake atũtarĩrie. Njĩtagwo Benjamin Wangarĩ mũmbũi wa mbarĩ ya Mbu na nĩ ndĩ kamwe chabuno niĩ. Kĩroru wa nyambo. Kĩrotherema. Ũcio nĩguo ũndũire witũ. Rĩu thinacara hwaĩ-inĩ nĩrĩkĩtie kwĩhanda ũcio uma ũndũire witũ twambe tũigue matemo. Twambe twamũkĩre matemo. Atũcokererie tũthiĩ na mbere na gũcũacũa. Njĩtagwo Njũgũna wa Wairimũ. Njĩtagwo Karwĩmbo Mũkũrinũ. Good evening. Rĩu nĩ thinacara. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Rĩu ũramũkĩra ũmemerekia witũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM _official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Inoro. Mũciĩ wa Tũginotana. Inoro FM. Inoro hwaĩ-inĩ. Maya nĩ mamwe ma marĩa marĩ metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thinacara hwaĩ-inĩ. Aikari a barabara ya Kimbo gũthiĩ Matangi Junction mwena wa Ruiru marokire kũrũrũngana na kũhinga barabara makĩmenereria gũthũka kwayo makiuga nĩ matũngĩtie ihera inene ene biacara mwena ũyũ. Maugĩte biacara ciao itikoretwo ikĩrutĩka nĩ ũndũ wa rũkũngũ ũndũ ũmwe na indo gũthũka. Rĩu maugĩte kĩrĩa marenda nĩ barabara ĩthondekwo kuona gũtirĩ mĩhang'o mahotaga gũtwarithia na njĩra nginyanĩru. Werũ wa Mwangi nĩ athikĩrĩirie makaya mao. Aikari maugĩte atĩ barabara ĩno ĩkoretwo ĩkĩmahinga magĩthiĩ wĩra na kũmatũngia mĩhĩnga mĩingĩ ta gũkinyanĩria mĩhang'o yao ya o mũthenya. Matereba a ngari na nduthi makiuga atĩ ngari ciao cikoretwo cigĩthũka mahinda kwa mahinda kuona barabara ĩno ĩihũire marima. Siku tunaenda pale kwa garage, unapatanga juu, unaenda hivi mguu imetomboka, unaenda hivi inataka mafuta ya shock juu ya zile mashimo tunapitia huku daily service. Sisi watu wa motorbike wenye tunatumia motorbike kutoka hapa hivi Kimbo tukienda huku area junction, barabara imetusumbua for long. Kuna wakati Harris alikuwa amesema atatutengenezea hii barabara, but governor wetu alikataa. Sisi hatutaki kujua ama mtu mwenye anatengeneza ni wa Juja ama si wa Juja. Ile kitu sisi tunataka ni maendeleo. Ene mikawa na nduka marauga atĩ ona biacara ciao nĩ ihutĩtio mũno kuona andũ matigũraga indo kumana na rũkũngũ rũrĩa rũmatũngĩtie hathara ĩtarĩ gĩthimi. Tondũ niĩ ndutaga biacara haha mũkawa-inĩ na rĩu marũkũngũ rũkaga rũkaingĩra kinya andũ makaremwo kũrĩa. Wageria kũhitha irio tũhitha irio na burana tondũ rũkũngũ ma nĩrũratũgia. Kaĩ andũ a Ngai mwathani matangĩtũiguĩra tha matũthondekere bara ĩno tondũ nĩ tũgĩte ihinda rĩnene. Andũ matũraga garaji ũmũthĩ wandĩkwo ndwĩra rũciũ ũgacererwo ũgabutwo. Mang'ũrĩkĩtio nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ gũikanĩrio nĩ thirikari ya kaunti ya Kiambu na thirikari nene. Gũtirĩ wabici ĩrenda gũ take responsibility. Wathiĩ mwena wa MP ũkerwo aca, barabara ĩno ti ya MP. Wathiĩ mwena wa county magaikĩria central government. Ũkaigua o mwaka o mwaka tũhenetio na bara ĩno. Gũkĩrĩ ũguo maugĩte matirĩ na bata na tabarĩra cia kũhũrwo njeki, makiuga bata wao nĩ bara njega cia kũmahotithia gũtwarithia mĩhang'o yao na mbere. Tondũ no magĩtũrehera ngũkũ na ithuĩ tũticionaga, matitũthondekere handũ ha gũtinda magĩtũrehera ngũrwe na ngũkũ. Kĩrĩa tũrahoya wa matangi ũtũthondekere bara, nĩ tondũ nĩ tũgiĩkĩte ihinda rĩnene na rĩu nĩ tũkinyĩte mũico, tondũ kinya andũ maraciarĩra bara, indo nĩ irarema kũreheka. Ta rĩu waru ngĩreherwo haha nduthi yũkaga ĩkagwa barabara. Nĩ atũteithia tũthondekere bara, tondũ kinya irio nĩ irarema kwendeka nĩ ũndũ wa barabara. Ceceni yaku ĩnayo Inooro FM kuma Juja kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Bũrũri wa Kenya nĩ ũgomithanĩtie kĩgomano gĩa gatano gĩa kwarĩrĩria ciĩgiĩ kũgacĩrithia ũgitĩri mathukuru-inĩ gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Nake arĩ hĩndĩ ya kũhingũra kĩgomano gĩkĩ, Minista Nyabara Musalia Mudavadi augĩte gũkinyĩria mũthia wa mwaka wa 2024 ciana mirioni 48 thĩinĩ wa thĩ nĩ ciahamũrithĩtio mĩciĩ-inĩ yao kumana na ngahĩha ona kana mogwati mathukuru-inĩ. Harĩ aya makĩria ma mirioni 19 nĩ a kuma gĩtarũ kĩa Afrika, mirioni 6.5 arĩ kuma bũrũri-inĩ wa Sudan kũrĩa mahamũrithĩtio kumana na ngahĩha na wĩkinaĩ ũrĩa ũkoretwo kuo kwa ihinda rĩa mĩaka 2. Na Mudavadi orĩtie anyiti itemi othe kwarĩra mĩtaratara gũtigĩrĩra ciana nĩ ngitĩre na mũno makĩria rĩrĩa cirĩ thukuru. Around the world and especially in Africa, violent conflicts continue to leave children bearing the deepest scars, with their learning institutions destroyed or turned into targets of insecurity. By the end of 2024, an estimated more than half of the global total. Sudan now faces the largest child displacement crisis in the world, with over 6.5 million children uprooted after 2 years of relentless violence. Nake Minista wa gĩthomo Julius Migos Ogamba augĩte thirikari nĩ yarĩire mĩtaratara ya gũtigĩrĩra ũgitĩri nĩ wagacĩrithio thĩinĩ wa mathukuru na mũno makĩria kũrĩa gũkoragwo kũrĩ ũgwati. We are strengthening interministerial coordination to reduce risks to learners, teachers, and the school's infrastructure. We have increasingly adopted approaches that maintain school operations even during periods of localized instability, expanded psychological support in vulnerable regions, and supported teacher preparedness in crisis management. Na mũthia nĩ kũrĩa Kĩrĩnyaga kũrĩa mũndũrũme ũmwe ahonokire gĩkuũ ciarera thutha wa kũmeria ndawa ya thumu taũni-inĩ ya Kagio. Aratuĩka ekũmeretie ndawa ya kũraga tũtambi rĩrĩa agũire na ambĩrĩria gũtahĩka thakame mbere ya mũingĩ ũhiũkĩte na kũmũteithia. Borithi macokire kũmũhanyũkia thibitarĩ-inĩ wa Kĩmbĩmbĩ kũrĩa aratangĩkĩrwo. Aikari matongoretio nĩ Simon Kĩbara maugĩte matinamũkũrana wega magĩkua nĩ mwonjoria wa Thikirembo taũni-inĩ ĩyo. Twamũteithia na nĩaringĩrio tĩri harĩa na kaomo na kunda erũrũka. Twagĩrĩire kũmũteithia twamũringĩria tĩri anyua acoka atabĩka mũringĩria omo na atabĩka nĩguo atwarwo thibitarĩ. Hata ukipata shilingi 2 siwezi kwa sababu hata nikitokea hivyo nikipata mbao niko sawa, si ndio? Nitakula pale ugali ambao na surua. Metha itũ ya mohoro ĩrĩ mĩhang'o-inĩ ya gũkũmathĩra mangĩ maingĩ mamũkĩre na njĩra ĩgũithĩrana wega ikĩhanda thaa 1 ya hwaĩ-inĩ. Wanyitanĩra nani Fidelis Wang'ang'a. Inooro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Topical Tuesday. Tugishua shua. Shua shua. Shua shua. Round 3. Round 3. No one a time for no gun in a waist. Watch a smile upon the people face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. One in a million, and I will never ever listen to another. I ought to sit that ville. Sure, sure. I'm not the sort of person who falls, even though you broke. You don't know it's Titana on the biggest, baddest radio show in Africa. Ndogo itu itheremete nginya kuraya. Oh, na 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 na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. Now, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock, and we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Na ithuĩ tutiratigithĩria. When it's all played out, nothing I can do. This is the Vice Romain Virgo. Tell the master don't remember Jah. That's 100 be dealing with a gun. Yeah, you're the emperor. Emperor Haile Selassie, King of Kings and Land of Land. Let it true. I don't mind just say so. Sure, sure. Ni mũciĩ wa njorua citũ. Ni tamu sana, ni tamu. Sukari, rege sukari. Njĩtagwo Holy Lion. Niko mwake mwake bila upwagara. Na cia kũraya. So you're listening to Sure Sure on Inoro FM. Bless. Yeah man, big up yourself, you see it, Holy Emmanuel I King Selassie.